Muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mwena ũngĩ wa studio. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũrĩ na mũkayo mũnene ũrauma itũũra-inĩ rĩa Mwĩyogo gũkũ nĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wa gwakĩrĩria gwa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka iria nĩ hamwe na mĩrũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ. Itũũra-inĩ rĩa Karandi makaya nota maya aikari makĩagithio toro nĩ tharĩkĩra cia njogu iria irarĩa mĩmera na rĩu marakaire rũhonge rwa KWS rumateithĩrĩrie. Martin Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matũũra-inĩ ma Mwĩyogo na Karandi Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ti ũndũ mũgeni. Ĩndĩ harĩa ĩkinyĩte aikari rĩu nĩ ĩregete mĩtheko. Aikari a Mwĩyogo meyumĩrĩtie kũrũrũngana thutha wao kũgio nĩ mĩrũthi ĩrĩa marauga nĩ ĩratharĩkĩra mĩciĩ yao na kũmatũngia hathara, kuona ĩramaninĩra mahiũ mao ta ng'ombe. Marauga nĩ hathara maratara, kuona mahiũ nĩ mamwe ma marĩa mehokaga kuona gĩa kũrĩa. Yarĩirwo na ng'ombe ĩyo nĩyo ĩrarĩ ũteithio wakwa, nĩyo ndĩrakamaga karia kau gatwara ciana ciakwa ikona bithi na ikona gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ ingĩhoya tu ng'ombe. Hakuhĩ na mĩciĩ aikari, mĩrũthi ĩrariũnga o ta ĩno ĩhetwo wĩyathi wa kwĩgwatĩra ithaka iria aikari maikarĩire na gũkinyĩra ona mahiũ marĩa mahingĩrĩtwo ciugo-inĩ. Thuri nĩ erĩgĩte kwehera. Rĩu kũrĩ wetano rĩ, iracokire ningĩ iroka irarĩa ng'ombe yakwa na bunda. Thengia ya ũguo marauga nĩ maraikara na guoya, na mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao iria marauga korwo citirĩ mĩciĩ nĩ kũhinga cukuru, matingĩreka mathiĩ gũthoma matikae gũtũngana na tharĩkĩra cia nyamũ ici. Marauga marenda thirikari kũmateithĩrĩria, makiuga mĩrũthi ĩno yumaga rũnyanjara-inĩ rwa mũndũ kĩũmbe rwa Solio na makĩendekithia marĩhwo hathara. Gĩthaka gĩkĩ gĩa Thũrio nĩ gĩtũnyamarĩrĩte mũno na nyamũ ciao cia cimba, nĩ tondũ nĩ itũrĩrĩire ng'ombe nyingĩ mũno. Kũrĩ na hiti iroka, na hiti ici no iratũrĩra mbũri na igatũrĩra ngui, ona kũrĩ na ngari irauma ku. Kuma rĩrĩa mũthũngũ ũyũ okire, tondũ nĩ mwerũ mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo mbere, wetagwo Perfect nĩ atũhete njĩra, ũyũ agĩũka agĩtũhingĩra. Na kuo mwena wa Ragati Karandi o mwena ũcio wa Kieni, aikari nĩ maracakaya matharĩkĩra ma njogu marĩa marahanĩka hakuhĩ o mũthenya, makiuga matirona toro. Marendekithia thirikari kũiriga mũtitũ wa Gathiũrũ ũrĩa marauga nĩ kuo njogu ici irauma, iria irathũkangia mĩgũnda yao na oho marĩhwo hathara. Kieni-inĩ gũkoragwo na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka, no aikari makauga ona mahũra riboti aingĩ matirĩhagwo hathara, na arĩa marĩhagwo mbeca nini na igaikara mũno mangĩgaciona. No rĩu rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS rugĩte nĩ megũkorwo makĩgeria gwetha kĩhonia gĩa gũtũra, arĩ nĩ hamwe na gwĩkĩra ngiri cia thitima na gũthamia nyamũ na mũno mĩrũthi, ũndũ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina augĩte nĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra. That we have agreed. One, immediate one is to have us 2 mobile teams as from today stationed within that area in liaison with the area chiefs, Nyumba Kumi, and the elders in that area. Once they spot, they can act on the spot. Lunch tuone mũndũ ũngĩ ũgĩũka kũmanage, tondũ nĩkĩo ũngĩona rĩmwe gũgĩkinya gũkagĩa na thĩna gũka ngiri igathũkio gũgacinwo tondũ ndakoparĩtaga na public, no kau nĩ gathĩna tũgũthiĩ kwaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩwega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũtambia wa maĩ, rĩu mũingĩ wa Njũkĩ-inĩ gĩcũgũ ũgĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ, itanya inene arĩ kũnyihia thĩna wa maĩ. Governor Anne Waigũrũ augĩte bamĩrĩ 1,200 nĩcio igũkorwo ikĩgunĩka na maĩ na kũmaũra mũrigo wa gũtitika mĩtũngi rĩrĩa maracaria maĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga nĩ Boni Wathuku na rĩno riboti ĩno makĩria.
Aikari a Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ makinyĩirwo nĩ ũtungata wa maĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa gavana wa igũrũ aheanĩte mĩberethi ya gũtambia maĩ akiuga ũtungata-inĩ ũyũ bamĩrĩ 1,200 nĩ cigũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa maĩ matheru. Kwĩna pipes cia project na maĩ mau magũkorwo madistributĩtwo nyũmba 1,200. Tũrabeana pipes ta ici noi na tũkoretwo na miradi across Kirinyaga, miradi makĩria ya 70 ya maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu wa igũrũ nĩ aheanĩte hema na itĩ kũrĩ ikundi cia atumia na iria marĩkomborithagia nĩguo meyonere mbeca. Nĩ tũrabeana itĩ na tũrabeana tents na nĩ iteithagia. No kĩrĩa gĩgũteithia biũ makĩria na nĩ njũĩ nĩ mwakena biũ nĩ ũndũ wa itĩ. Na ona nginya ndamaka nĩ ũndũ okorwo nĩ ndamenyaga nĩgu cetererwe anga ningiaterire kuthie kuria thiaga na COG nyambe njoke gũkũ beane itĩ icu. Mũnini wa gavana wa Cira wa Gĩthanda nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti rĩa kũrehera mũingĩ maĩ akiuga atĩ rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũthiaga rũĩ. Ndaigua heka mũrimũ weheria gathira biũ gatakaiguĩka gũkũ karetwo ka mũkurukuthu na kau ndorangia ndaigua kamũrimũ kaurwo na kangĩtwa thibitarĩ gatirahonagwo no rĩu gatikoneka gũkũ rĩngĩ ka mũkurukuthu. Aikari a Njũkĩ-inĩ nĩ matũgĩrĩtie mũrigo wa ciĩranĩro cia thirikari ya kaunti makiuga atĩ rĩu nĩ marerahĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya maĩ. Tatumia marubingase na atumia ma Njũkĩ-inĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa programu ĩno tũbete ti kawaida na tũtirĩ tuona gavana tũreterete ngema kana itĩ ta ici twĩkarĩre na iria ikũra nĩ tũrona koguo tondũ twĩraga wĩra warie waku tĩ gũtinda ũgĩtwĩra na kanyua nĩ kwĩonera na metho na kila mũndũ agakorwo na aramenya barĩa ũreka. Mũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha atumia marutwo mũtũngi mũgongo tondũ atumia nĩmo mataga maĩ. Nĩ mwakena? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njũkĩ-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nwega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gũkinyanĩria mũthĩ wa ciana thĩinĩ wa thĩ. Aciari nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra ihinda rĩrĩ ciana irĩ mũciĩ rũtha rũraihu rwa mũthia wa mwaka kũmaingĩria maũndũ-inĩ mangĩteithia gũkũria taranda ciao ikĩro-inĩ ngũrani. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio gĩkaro-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere taũni-inĩ ya Kitengela gĩa kuonania taranda cia mathako ma ngerekano. Aciari makĩrwo ĩno nĩ njĩra ĩmwe ciana ciao ingĩhũthĩra gũthũkũma nayo. Mwandĩki wa mohoro witũ wa Ngui wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuma tariki 12 mweri uyu gukoretwo na kambi ya mwanya iria irehete hamwe arutwo matanyihĩire 300 kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ makĩonania na gũcindana na iheo na taranda ciao maũndũ-inĩ matiganĩte. Imwe cia iheo iria cionanĩtio nĩ ta cia gũcora, gũtuma indo cia ũthaka, gũthaka mũbira wa magũrũ, gũthũngũtha, gwĩthakaria gatagatĩ ka ingĩ. Main aim for the academy is to give these students a platform, of course, to showcase their talents and unleash their potential in different fields. We've been having quite a number of talent showcasing students from different schools that we've been hosting in our academy at Africa Academy for around 1 week. Arori a mashindano maya arĩa nĩ hamwe na athaki a mathako ma ngerekano ta Rusi wa Ngui wa tabarĩra ya Vioja Mahakamani nĩ moete mweke ũyũ gũtara aciari mahũthĩre ihinda rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ gũkũria iheo ciao. Ikiwa una mtoto wako hapo nyumbani usimuweke kwa nyumba. Ukimweka kwa nyumba wajitafutia balaa. Na ndio hiyo balaa kuitoa itakuwa ni shida. Mpeleke mahali ambapo atasaidika. Kama ana talanta fulani itakuzwa. Find institutions, find individuals, find programs such as what Africa Nasaha is offering so that you can bring your child here. Here they will jump, they will play, they'll be able to interact with their own peers. Athaki a ngerekano mathiĩte na mbere kuga atĩ andũ aingĩ nĩ mahotete kũhũthĩra iheo ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ kuona nĩ wĩra ũrĩhaga o ta mawĩra ma kwandĩkwo. Sikatai asisome, nasema asome, lakini pia nurture the talent. Ikiwa iko na hiyo talanta, unaona hata mpira mtoto akicheza tu football peke yake inalipa. Akidecide ni kucheza rugby pia inalipa.
Kwa hivyo wewe wacha mtoto afanye kile anafanya sasa. Maana sisi zamani tulikanyagiwa sana. This is my career. This is what I have done since I left college many years ago. I have brought up my family on the earnings that come from acting and talent. And I think it's time parents considered releasing their children to pursue or to venture into this industry. Arutwo arĩa makũrĩkia marĩ ahotani macindano-inĩ maya nĩ mekũgĩa na mweke wa gũthiĩ mabũrũri ma nanja ta India, Malaysia na Tanzania kũrĩa megũthiĩ gũcindana ikĩro-inĩ cia mabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũndũ kwa mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndĩrona mũndũ ũtwo Mike Jenga na ageni yake nĩ marĩkĩtie gũkinya kũrĩa thĩinĩ wa studio ĩrĩa ĩngĩ ya gũkũ kwa Inooro, na megũkorwo makĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro. Ta rĩu rũgano tũkorwo tũkĩrora nĩ rũgano rwĩgiĩ ũhoro wa ciana. Na Mike, ũmũthĩ kwanja kũhana atĩa rũcinĩ? Gutirika nae no kuhora kuria kwa mbari citu na ni na weekend njega weekend irari horeru ngathie na mbere na ucokeria ngai ngatho ukiuma 1 wambe okuwa ivuri ria keri wambe uikarange no uratuthomera matha ithano acha tinie saria handu haha uguo unywe gikombe kia majani to Nairobi ina gridlock tondureke ngwire ni ndaikara ithaa rimwe na nuthu ona mugenira nyuma nake ngoro nake gwitwo Sicily Kariokire aikara jamu ine ithaa igima na nuthu nginya njira atiriri reke twike interview muthenya ungi reke ngwire umuthi ndiramenya ni atia kurathie na mbere thukuru ne hinge niguo no ngwiciria ni undu wa burari mundu ona ina gaseketa gake ataratindaga akioya akaruta niguo ni undu uria kuhana. Haya, umuthi tukimura ngatheti mundu gwitwo Jengari he rugano tukoranire na ruo roru muno rwa muiretu muiretu wa miaka 17 arathie aranyitwo kia hinya ni baba wao anyitwo ni baba wao kia hinya ri aratwarwo borithi borithi kundi kwa arari agie nyari aratwarwo borithi borithi kundi kwa arari agie no gitiri muthigari nake utari hadafu ri aranyita muiretu ucio kia hinya riu muiretu ucio ri mathaa meri thutha-ini niguo ara muthigari female arathire gwika mungururire check ire mathia gwika check no nginya mageka check after every 2 hours niguo muiretu ucio aramwirire arege muthigari ucio atiriri ithuĩ ndina kaundenda gukwira no sensitive no ngurire gwakia twara Kĩmũrĩ nake mutumia ucio ni mwega muno muthigari ndanahithirira mu maruta nake wira aramutwara aramuthitanga na riu muthigari ucio ni aguthitangirwo thitango cia kunyitana kia hinya na to wika he ceceni haha kwi muno na ithuĩ onayo guoka amaina ni maina ndũngĩkĩmũikia thĩinĩ wa cero agathia kaigwo handũ niguo rũcinĩ gũkie ũyũ nake rĩ akamuoya akamutwara police line ni nyũmba iria ciao agathia kamweka ciĩko njũru muno acoka akamucokia rũcinĩ so kia mũico koguo kuria mwana agire gukorwo safe taru mwana mwiri tu na the safest person hariwe ni ithe the safest person rĩu nĩ ithe wa mũndũ the second safest place yagire gukorwo borithi riu koguo othe nikuo ahinyĩrĩrio na nĩngwenda mũkĩaria na ndagĩtarĩ Susan tondu ndĩmuonire rũgano rũu rĩ uigwe atwĩre ũhoro wa nginya trauma ĩrĩa mwana ũcio angĩgĩa ona kana andũ nĩ megũkorwo makĩrwo kĩrĩa itua tondu the justice must take its course rĩ ruo rũrĩa makosi mwana tocio tondu mwana ũcio rĩu ararigwo gwake kwega nĩ kũrĩkũ very precisely kĩharo nĩ gĩaku asanti na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrora mũthĩ wa ciana thĩ o the International Children's Day macio nĩmo mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ na nĩtũgũkorwo tũkĩrora mũno na kini nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ririkana angĩkorwo nĩ ũkwenda ũteithio ũrĩkũ kana ũrĩkũ wĩ mũciari kana wĩ mwana na mũno aciari metagwo mothers atumia aikoro he handu raigua mwana waku kana ciana ciaku nĩ irahinyĩrĩrio kana he handu hena ciana oĩ irahinyĩrĩrio please ndukarege gũtũtũmĩra SMS rũcinĩ rũrũ ũteithio twĩnaguo gũkũ rũcinĩ rũrũ 2288 nĩyo namba itũ ya SMS nĩ njĩtagwo Michael Jenga gwitũ mwĩ mũtoma njĩtaga Jenga boy na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ Jabaira good morning gutirika nayo tirigaine no to uria ndathio njira ciotegi ema
na mutia mwire tariu gitwario gatwaragiria kathu gitwaro athi na cara mara maito makwalia tatu ari ka tuka jeka wa gwetari hitu tana tonya ri dereti tore ona he nacio borithi iria ciekaga miungururio ya kuya iritu aria mere ya Kĩmũrĩ mama nyitare wako ina option igiri either urute kindu kana komona na no ega borithi kautu kautu gwetari ugia na policy ya riri njega nona NYS ana tukotaka ona gwiciria thirikari no tone thikagiriria mage na policy in security personnel uroyo abegere NYS doesn't matter kan ame kaneu kanwa njera kanwa kinjenga na kuri kan tuga kona ciana nturirora wega riria urikitua minister wa interior guti ona cia university ona cia kona ciaku ikagera hau gucia hena ka discipline karaga nene muno te ogwiraga to horithagia yako bro haha ni mundu muriu na akaroka akobro so in discipline sakate igara kata cross kane akobro kane konyitwo kane ki kane to gwoibu ati kana gako kane kanyite kia hinya akanyitwo ni mugori imagine mwana ucio agerera githina kiriko nginya meciria-ini ma ona nikukwega kwa mwana ucio na ningi no wega riri njega to ni kareji borithi ciothe ri ikoro ciina ka desk na gakoro kena mutumia todo mutumia ogerirate na issues imwe ta taru no ana kwara domestic violence mutumia athiete kana domestic violence no mwana no kuri kana Saturday international men's by the way ndako yishire international men's day no todo gutia na mahoare gutia mundu ari ti horo wa muthenya ucio gutia na chocolate na gutia na mahoko gutia cia arometia wakora kwina arume gicunje kinene muno ndironire haha njeka arume marahahamo no marikia kuhahamwo ri athi giceceni kia borithi akora mundu rume ongere koja roge thie gikoini kyo uri mundu akuro ni mundu mukare agathekererwo uri mundu akuro ni mundu muka kohara gate mundu ina nderu yurike ndakoire horo wa murata wakwa watuheire kihiko ari neru ndo kaje neru bako ni ahuragwo bara nginya agatengera ceceni aria wa ithaka atengera ceceni hagwa ithaka police station ati akinya ku agathekererwo ni arume acio makamuthekerera na hindi yo mundu ucio nginya kuhuragwo nginya ku rumwo na magego uria arumitwo na magego ati mutumia ke amuhandaga ngunyo na gauta nyama agikinya haria giceceni arume makamuthekera tiga mundu mumwe amwetire agicoka akinyete ngeti na kimauka uka ehoro ucio akimuhe ohoro akamwari uri katiriri kiura ruga kiura ruga wauma goko muthi uthie na ndukana coka kuu ringi rucio ucio ni kuononire ungi akarota agithi kwigaruro acemania na bathi ehio haha kuhiuhirio bathi ni agithi kwigaruro kamuchina haha ona ni atwirie kirema bathi ikugwa urire iguru igacina gikondoro igaturikania kuguo arume kwina mbu no kigwa kwina international men's day tondu na ni njune to kuingira directine no wega ona arume aria maratwirora jabaira ukira rucini ukerwo gutire kina ukauga sawa ni ngumenya uria ngwika ugithia haria ukerwo na ndigo kuririkanitie mbeca cia kiama ndona ndigira ugeika ikuruka mwana nake akwira na nituretitio mbeca cia trip maundu macio mothe no ina muku isitoshe wacoka kahurirwo ni muthea wanyu niturendwo mbeca ngacia ki maitu wanyu agakura koguo mundurume ugakora mundurume ucio ena maundu maingi muno akuite shoulders ini ciake ndoi ekwaria nao na ruri hakinyete handu arume nao thiko ici ndeto irauma na arume juko ati wathi wa confide kana wathi waria na mundurume
murata waku uria mwe hakuhe muno nake arori mari ahurire ng'ania amwire uria ni hindi urataho ni gutaho arataho no igwite ero tuthakumie ni moni wa mwandiki tondu na ithuĩ tũrĩ arume. Domestic violence 40% of domestic violence victims are men. Cunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Suicide thĩinĩ wa thĩ 77% of global suicide ni arume. Workplace ugurutinda huku 6% arume monetio ta makundĩtio mwaki mawĩra-inĩ kũrĩa marĩ kana mako kana kĩ inadequate housing check ugakora 56% arume marakoma nja marakoma tarori mental health ĩrĩa ahũragĩrwo wa mũratha auga Kiambu kwĩna thĩna njega kwani 13.6% ya arume globally they suffer mental disorder. Na no gũthiĩ na mbere no gatuĩka atĩrĩ arume marabreakĩrĩre njenga in silence. Ona in silence akirite ki ko no twachamania na hende athaka mono no the dark we thĩinĩ ndakuire tene 80% ya mĩciĩ ĩrĩa twĩnayo na mũno gĩkũyũ-inĩ 80% ni atumia mekuo arume nĩ makuire before their age in their 50s makinya 50s 60s mũndũrũme ũcio agakua nĩkĩ mũtumia wake ama mũthuri ũcio aikara Nairobi athomithia ciana ciakũra ciana ciathiĩ rũraya England na gũkũ gwĩtagwo atĩa Australia na mathiĩ kũrĩa kũngĩ magĩraga nyina tonyina ithe ndangĩiganĩra ithe agatigwo akĩhũrĩra cati agana wathuri acio na mareka marahikia tũcungwa no no mwandĩki tũthagumie tukwĩra andũ maũndũ macio mangĩ ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thaburi 25 buri 25 gũtirĩ mũndũ ũkwĩhokete ũgaconorithio ona rĩ no arĩa mekaga andũ ũru hatarĩ gĩtũmi rĩ acio nĩo magaconorithio. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩhokete ũgaconorithio ona rĩ no arĩa mekaga andũ ũru hatarĩ gĩtũmi rĩ acio nĩo magaconorithio nĩ kiugo kĩa Mwathani thaburi 25 kamarika 3 ndagĩtarĩ Susan Gitau karibu sana. Wega mũno ai nĩ ũtũteaga na njenga mwahora kũrĩ mũtũrĩre nja wake mũno tũkorwo na inyuĩ nĩ mwagĩire hau ĩmĩhago rĩu mĩaka ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ wambagĩria kuona we ũtagũtũheragia noise na rĩu tuthiaga rĩu ndũkanjĩte mũrata wa tũhũ na rĩmwe ũgaikara tumiaka gugusukuma karibu sana asante sana mwega mwiroreri muthi tugikungwira muthi wa ciana thi ngima no wega uguo ndaigua kwa gwitwo muthuri ni tondu kurwa andu mamenya kuhanguka kwa muthuri thiini wa mucii ni kuhanguka kwa maundu mothe koguo na korwo ni muraririria thuri mumenye mwana akiura mwana akiona ugwati mwana agituika ni araga mwerekeo inyu ni inyu mwaheirwo hinya wa mbere ni Ngai murugamirire micii na inyu atumia umuthi tukiaria umenye we ni womenyaga mwana waku gukira mundu ungi wothe tondu ona mwambie guikarania nake mieri 9 mwina 9 ucoka wa muongithia miaka miega iri ara muongithagia at least minimum miaka 2 koguo nawe mwana akiura no kigwetaga muthuri ukigwetaga itura na andu ari angi we niwe wa mbere ukoretwo uhiteirie mwana ucio uguo muthi ni ngwenda muturie ciuria ona mucangire ona inyue na makiria muno mwana ucio winake ona ko ni ahikanirie kana akihika na akigĩa ciana no mwana na mwana ucio wituire-inĩ yaku uramurora atia njoke huthire ihinda riri njenga to mundu ni ariganagirwo njokerie muthuri umwe witagwo John Muiruri director wa Afkick na John Muiruri Ngai ni akwendete muno na ni ui haria tumite na haria umite Ngai ndarikanitie nawe ni wira uria onaga ukirutira ciana
Atĩ rĩrĩa ndetanire Waihũra hĩndĩ ndĩrarĩ na Rotaract ya Ngong Road Kĩandutu, tũkĩhe ciana over 1000 irio na tuthuruari nginya tũboindamie tũrehere na tũindo tũrĩa mangĩaga rĩu box ĩĩ nĩ iguire ngĩaria ngiuga no nyende gũka gũkũ ngitĩre mwana ũyũ ihinda rĩrĩ rĩa long holiday aheanaga irio kũu Njenga kuma Monday nginya Saturday. Ũcio ti mũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcira na Ngai agĩkamũrehe haha mone what is it to be a man, gũtuĩka mũthuri toguo tũraria rĩ nĩkĩ nginya nĩ ciana iria we ũtaciarĩte. Ngai akũrathime mwena Newton na Peter Wangae. Asante sana. Karibu. Wakiri Faurina. Yes. Kairetu gateithagia mwe getagwo Pauline. Ndakigwa geta Faurina. So wakiri Faurina mwareke karibu sana. Niguo. Ndiandu. Thengi muno na ngeithie mwiroreri na umuthi tugikungwira muthenya wa ciana thĩ yothe ni tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wa mawatho ma ciana na tukimenya ni watho ũrĩkũ na tukimenya ona ũrĩa tungihota kugitĩra ciana citũ tondu njarie njuge kwina ugwati munene muno uhoro wa ciana na nginya muno generation ino ndio ni generation Z kana ikinyite ku no generation ino ni kwenda tumirore muno matikorire koguo ni tugukorwo tukiarĩrĩria maundu macio mothe na ni thengio muno. Ona tutathiete kunene SMS ni nyingi. Kuna mtoto huishi na baba yake 24/7. Yeye hushika huyo mtoto na anamwambia asiambie mama yake sababu atampea pesa. Haya, hemu iretu we gwito ikino aciari yake ni mamuregire agikatia, but the parents are well up, but she's being helped by neighbors. Iwacio ni mwana marauga ni aregirwo kwino nginake urathita kada hakuria Donio Jeru near Rubies. Mamake amekataa kumueducate akiwa class 6. Nyina ni arega kuthomithia mwana uyu. Tareke twajiririe hau mawatho macio. Mawatho ma ciana ici ni mariko especially taya no igwo kuna boy huku Ndonyo Jeru near Rubies, mamake amekataa kumueducate. No igwo ngarauga muiretu we guku gwitu ikino aciari yake ni mamuregire agikatia, but the parents are well up and she's now being helped by neighbors. Mawatho marauga ati horo wa mbere muciari uria ni mwana wakwa na ndirateithia. Wa mbere nyambe njugi atiriri mwana ni mundu wothe kuma miaka ya guciarwo, we can say from 0 up to 18 nginya miaka 18. Ucio niwe mwana kuringana na watho wa Kenya. Mundu takinitie miaka 18 ucio niwe mwana. Wakinya miaka 18 ugatuika wewe mundu mugima. Tukirora mawatho ma ciana guku bururi wa mbere ni turi na constitution niyo katiba itu na ni tukoragwo na mawatho ma ciana metagwo the Children's Act. Kuringana na watho wa ciana, mwana wa mbere ni akoragwo na maundu maria aciari magirirwo mamuhe, na kindu kia mbere niyo right to education. Mwana ni agirirwo athomithio, mwana ni agirirwo akorwo na shelter, niyo handu ha guikara, mwana ni agirirwo aheo irio na ahumbwo nguo na uhoro nginya wa thibitari, uhoro wa medical cover. Icio nicio maundu maria mwana agirirwo na arerwo handu haria mwana akuhota gukura wega atagukorwo na mundu ramwika maundu moru. Twambe turore uhoro wa mamu wa mwana uyu na baba wa mwana uyu. Watho ugite atiriri kuringana na article 53 ya Constitution of Kenya, mwana kana ni aciaritwo kihiko-ini kana nja ya kihiko, baba wa mwana ucio na mamu wa mwana ucio mena equal responsibility ya kurera mwana uyu. Utiramakani uria mwageire mwana ucio, inyuĩ ni inyuĩ muĩ uria mwageire mwana ucio, no kana hena kihiko kana hatire kihiko o uria mwageire mwana ucio, baba wa mwana ucio na mamu wa mwana ucio eri
magĩrĩirwo kũrora mwana ũcio equally 50-50 niguo katiba yugĩte. Tucoke turore tucogocia hanini 50-50 ni kuga atĩa 50-50 itatheria hau ni kuga atĩrĩrĩ tarĩu rĩrĩa twekaga macira ma ciana kũrĩa magoti-inĩ kwĩ mũndũ angiuga atĩrĩrĩ niĩ twambe turore ũhoro wa custody wa ciana niguo tu understand 50-50 nĩkĩ. Custody ya ciana kũringana na mawatho wa Kenya nĩ maita merĩ. One, kwĩ legal custody. Legal custody ramaanisha atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũra take responsibility cia mwana ũyũ, yani nĩ aramenya rights na responsibility cia mwana ũyũ na nĩ akũhota kũrora. Ĩyo nĩyo legal custody. Then kwĩ actual custody. Actual custody nĩ mũndũ ũrĩa ũraikara na mwana ũyũ on a day to day basis, ũrĩa ũraikara nake nyũmba. Koguo legal yagĩrĩirwo kwa portion jointly to the mother and father, tondũ o mena right ya kũrera mwana ũyũ na mena responsibility igũrũ rĩa mwana ũyũ. Actual custody rĩu igoti nĩ rĩroraga no nĩ kũ mwana ũyũ akũrererwo wega, nĩ kwega na mwana ũyũ, na nyingĩ igoti nĩ consider kĩndũ twĩtaga the best interest, the best welfare ya mwana ũyũ. Koguo tuoka harĩ legal na actual custody, rĩu niho mũndũ aigaga atĩrĩrĩ niĩ ngũrĩha school fees na nĩ gwetha medical cover kana nĩ ndĩrĩrĩhaga maũndũ ma thibitarĩ, nake ũcio ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ ũhoro wa irio na ũhoro wa harĩa mwana araikara niĩ nĩ ngũrora. Koguo ũguo nĩguo andũ magayanagia. Then turore atĩ kũringana na situation ĩrĩa mwana ũcio aciarirwo nĩ kwĩ angĩ matakoragwo na opportunity ya kũgĩa na aciari. Rĩu tukona ciana icio ciatwarirwo ku children's home kana nyingĩ nĩ ciateirwo kana maũndũ matangĩmenyeka. Rĩu nĩkĩo tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo guardianship, yani mũndũ ũrĩa ũrarora ũra assume responsibility teyo ya mũciari ya kũrora mwana ũyũ. Rĩu tukĩrora mawatho mau na ũrĩa responsibility cigayanagio nĩ kũrora ũhoti wa mũciari, tondũ ũhoti wa mũciari ndũiganaine. Koguo igoti nĩ rĩroraga maũndũ mau. No na kũrĩ ũguo kana we mũciari wĩna ũhoti kana ndũrĩ na ũhoti nĩ mwana ũyũ tiwe waigire arehwo thĩ ĩno. Koguo wagĩrĩirwo ũkageria ũrĩa wothe ũngĩhota kũgitĩra mwana ũyũ. Nyingĩ tũrore maũndũ marĩa maraimĩrĩra thaa ici, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra development stage ya mwana ĩkoragwo kuma 0 years nginya mĩaka 12. Hau niho waterera mwana hau nĩ ũguo, na ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra hau niho waterera mwana waku hau nĩ ũguo. Maya mangĩ makoragwo kũgeria rĩu kũgitĩra ũguo, no waterera mwana waku hau nĩ ũguo. Na hau niho turona thikũ ici ngwĩciria na mũtũrĩre ũrĩa wĩikairie na maũndũ marĩa marĩ thikũ ici. Hau niho turona ciana igatuĩka exposed kũrĩ maũndũ maingĩ, tondũ na mwana nĩ agĩrĩirwo kũrigĩrĩrio nginya kĩrĩa arona, kĩrĩa ara expose internet-inĩ na TV-inĩ. Andũ arĩa mũraikara nao kũu nyũmba nĩ wagĩrĩirwo kũrora mwana ũyũ ũraikara nao, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩa kũmakania ti atĩ ciana ici ira abuse nĩ andũ ana kũu na nja. Nĩ kũrĩ ũngĩrora percentage ĩrĩa nene nĩ andũ a hakuhĩ, andũ arĩa maraikara nyũmba ĩyo. Tarĩu nĩ waigua ũhoro ũcio wa baba wa mũndũ, nĩ ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, kana uncle kana mũruti wa wĩra kana neighbor, kana nĩ hakoragwo na ka relationship keho. Yani nĩ koragwo mũndũ ũrĩa ũreka gĩko kĩu ti mũndũ umaga atĩ ona kũu nja agoka ageka ũndũ ũcio. Nĩ mũndũ ũrarirĩte na mwana ũcio o mũthenya. Nĩ mũndũ ũramenya tokorwo aciari ake matiroraga kana matikũ notice maũndũ maya. Arabu kĩũndũ kĩu gĩekĩka tondũ mwana ũyũ environment ĩrĩa arĩ ndahetwo kanya ga kwĩyaragia, athiĩ akorekorwo nyamaza agakũmwo. Rĩu mwana ũyũ ndakwĩyaria kĩndũ kĩu kia happen nĩguo na akahota gũthaithĩrwo na ihenya ndakwarĩ. Rĩu maũndũ mamenyekanaga maũndũ mathiangĩte. Na nyingĩ tucoke tũririkane kwĩ arĩa twĩtaga intellectually challenged children, nĩ arĩa mena kaupungufu matidevelopete wega, ona acio nao nĩ maabusagwo mũno, tondũ maybe mwana ũyũ angĩkahota kuga nĩkĩ arekirwo
kaingĩ tu maigaga nilifanyiwa tabia mbaya to nĩ tũndiraga na cases icio cia sexual defilement na abuse nginya ciacio mataremenya kiu nikio angĩhota gũkwĩra rĩu nyingĩ ũkona mũciari kana guardian ũrĩa ũramũrora okaga kũmenya baadaye akona aca agonia ũrĩa mũirĩtu ũyũ ahuana kana ũrĩa ũyũ arathiĩ kana nĩtũmenye nginya thikũ ici to mwana wa kairĩtu nĩ nginya mwana wa kahĩ nĩ kũru nĩ kũru biũ ndiĩ kana rĩu Ngai aikũrũke twatũiguĩre tha tondũ nĩ kũru nginya mwana wa kahĩ ũkona mwana wa kahĩ nĩ arasodomizwo mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwana wa kahĩ na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma family setup na maũndũ ma family ũkona kwĩ arĩa mahithaga na magakirĩra ũndũ ũcio kĩũria nĩ rĩrĩ mwana ũcio tondũ nĩaga justice yake mwanae agũkũra ahuana atĩ nĩokire na akiuga mũndũ ũyũ anjĩkire ũyũ kana anko ũyũ anjĩkire ũyũ kana ũyũ anjĩkire ũyũ tuone nginya nĩ tũrona maũndũ nginya ma incest family-inĩ brother na sister na ti step brother na step sister actual brother na sister kwĩna maũndũ macio mwana ũyũ hĩrĩa ekwo kĩũndũ kĩu na nĩaga justice yake atĩ nĩ gũikarwo gĩikaro na ũhoro ũcio nĩ warĩrĩrio nĩ gĩikaro kĩrĩkũ gĩkĩ kĩrarĩrĩria abuse ya mwana ũyũ na trauma ũyũ mũndũ ũyũ agũkũra enayo nginya mũndũ mũgima nĩkĩ mwana ũyũ aimwo justice yake nĩ kĩrĩa andũ mahĩtagia nĩ kũhitha na reke ngwĩre wahitha hiti gĩtagwo wahitha hiti kana nĩ ngari no ĩgakũrĩa koguo maũndũ maya ma kũhithĩrĩra nĩmo tũroka magoka makaripuka magatuĩka kĩndũ kĩnene tondũ angĩkorwo nĩ agwĩka kana ka mbere ũguo nĩkĩ kĩngigĩrĩria mũndũ ũcio eke abuse kana gakere na gagatatũ na gakana na gagatano koguo nĩ wega ingĩthaitha andũ matigae kũhithĩrĩra maũndũ maya tondũ damage ĩrĩa wĩkagĩra mwana ũcio especially angĩkorwo ya happen 0 to 12 years damage ĩyo ĩkoragwo ĩta permanent na mwana ũyũ akarigagwo atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo andwĩrĩre ndanandwĩrĩra kĩhoto gĩakwa nguonera kũ gwakira mwahitha maũndũ maya justice ĩkuonekera kũ ya maũndũ ta maya tũkũhona atĩa twĩta society angĩkorwo society itũ thikũ ici nĩ maũndũ tũrahithĩrĩra tũcoke tũririkane kwĩna maũndũ maya nginya ma lesbianism na mangĩ kĩmambagia kũ ithe mwana da introduce gwarĩo mĩaka ĩyo rĩu by the time we ũramenya mwana nĩ akũrire nĩ ingĩrire system-inĩ yake condition Kavui ngwĩte ũguo tondũ na makamoni ndamaka tondũ wa rĩrĩ naigua wakira twa nĩ gũthũku na hatwĩra ũguo tondũ we nĩwe igoti-inĩ o mũthenya ciana nĩ ciahinga mĩeri ĩyo na wiki aciari mena maũndũ mangĩ mareka kaingĩ ũigua Ngai rĩu nĩ moka no gũikara nao marĩrĩaga kĩ gũgũthiĩ atĩa akoywo agatwarwo gwa tatawe wĩikaraga buruburu ũyũ ũngĩ akoywo agatwarwo gwĩ tatawe wĩikaraga na haha Tigoni mama we anga wako cũcũ na guka nĩguo ciana ici ciĩkĩragwo ngari ũkaigua nĩ mathiĩ Nyĩrĩ nĩ mathiĩ Nyahururu nĩ mathiĩ kũrĩa kũngĩ kũu nĩwĩ maitũguo na thoguo nĩ ũmoĩ no arĩa matindanagia nao kũu ndũmoĩ cousins ciaku ona brother icio ciaku mekũu gĩcagi ndũmoĩ haha atĩ rĩu tondũ nĩho tũkĩrorete ningĩ Januari tũgwĩte haha tũrore nĩ mahu maigana magĩtwo nĩ ciana cigana inyitĩtwo kĩa hinya ũndũ ũcio njenga niĩ ngĩaria ũhoro wa ciana rĩ nĩ njĩraga andũ mandĩkĩre tondũ nĩ monaga ngĩrakara na nĩma nĩ njiguaga ũru tondũ nĩ ta gũkũga ndũrangũgaga niĩ na gũkũga gũkũ gwakwa ti ta kũiguagwo no nĩkĩo wona ndacokia ngatho cia mwanya kwĩ John Mũirũrĩ tondũ nginya thĩka ĩyo njikaraga kũrĩ andũ hoyaga nginya indo cia ciana icio ndi kana meciragia nĩ niĩ njĩkĩraga na matikĩrĩ manyu no nĩ ĩmwe ya ciana icio no tondũ ciana nĩ nyingĩ ndingĩcihota ndĩ iki na nĩ ndakena mũno nĩ wakiri Mwaniki na ũndũ wa mbere ngwĩre twathomaga nake cukuru ĩmwe no ndakĩrĩ mĩaka 18 mbere yake no ndakena nĩ gũkuona wĩra mwega ũraruta
andå a sentence nä njå nä maratwä na nä waciaria mä aka yaku products cia riuki rä u å ndå å rä a wä ho njenga mwana kä rä a wamwä kä ra mä aka ä yo ya gwä two tugaga ä yo kuma ciarwo 12 nä hinya kå buta tå mä taga classical conditioning na gä thå ngå atä angä korwo nä anyitwo kä a hinya for example na anyitwo nä må ndå rå me agä a guoya hau automatically wa må ndå rå me na rä u angä korwo nginya nä wamonia ciäga ciaku nä akä nenehe ndakenda kuona nginya kä mwe coke må gä kiugaga andå nä matuä kire ahå ra å mwe nä ndakena må no atä nä mwambä irie kå menya maå ndå mau tondå ithuä tå mamenyagä ra na ithuä kå rä a gå tirä mwana niä ndehagä rwo na nä kä o njä raga ma principle itarä na guoya gå tirä mwana ndehagä rwo wa hå ra å mwe atä nä erwo å yå mamä taga antisocial ona rä mwe akamwandä ka å nä lesbian å nä homosexual ndirä ona å mwe njenga na ndä rauga guo mbere ya Ngai atarä akeria kå hutio mwana niä ndirä wa Kenya wa kå u kå ngä ndiå no wa Kenya ndirä ona å mwe na ndä raria tuothe ä nä kä ona tå boy må tå re må ragia njenga na nä guo na indo nyingä rä nena 50 years 56 ndarä ona ona kä no kåhang'ania na imwana gå kana ona ko ndarahang'ania ndarä å ndå endaga no rä u nyä må kauga å rä a akoragwo ahana atä nä aringirwo nä gacaå nä guo andå maugaga koguo horo å ndärenda kuga warä kuo tene no rä u nä hä ndä wä ingä hä te toä kana andå nä kå hä ngä canä rwo kana nä kå ra tå rä te ndiwä ndä raria å horo wa childhood trauma na nä ndä rarä kå mä arä rä ria NTV no twä re ningä trauma nä ndå trauma rä niä njendaga kuga nä hahå ä kä rä te hahå nä guoya wekä rirwo må ingä na må ru må no na he må thuri nyendete må no etagwo Bessel van de Kock augaga the body keeps the score å yå mwä rä nä guo tuä kaga thito wa maå ndå marä a mothe å geragä ra wä mwana ciätagwo scars good ironda na ironda cina ona nä ironda kana nä irema no nyita itieheraga no å honire no gerere nginya therapy citå nyingä må no no getha å tuä ke nä å rahona koguo rä rä a niä wonaga ngiumä rä ra å guo na hinya ngä arä rä ria mwana nä ngorwo ngä menya nä kä tå rahanda ta rä u ona ta kä andå ta kä u to nä kä o ndakä rå ire rä gå tirä å ndå iteoneire njenga na nä ndagunirwo nä gå thiä riåki ngä ikara mä aka ya kwena mä aka ä no ya kwena rä nä ndauma nä ndathiä university nä tå tiorana na gä cagi kä u no nä njokete kuo nä kä tondå he angä twagä ciaranä irwo nao na tå karä rwo nao na angä twaikaranagia nao na nä ndeyonagä ra maå ndå mau ciana kå nyitwo cia hinya na hä ndä ya holiday nä guo wonaga ng'ania ndanacoka cukuru nä kä nä arohire nda na yakoragwo holiday nini ä rä u mä eri ä no ä rä tå raria å horo wa kä thä inä wa Kenya tå raria å horo wa kä ndetagwo nda etagwo ndå ihu gwä kä ra stigma ihu ona wamenya wa gweta ihu må ndå arona matumbå makå rä å guo mbucä ndä renda ngwä rä na boys kå nyitwo kä a hinya onacio sodome ä kuo tondå na rä u rä nä marekä rwo hinya nä kä nä mitandao ä no makona å ndå å cio othe nä å rekä na nä ndakena må no tondå må thä discussion ya igå kå rå yo media ri no ndona Citizen makäaria å horo wa ciana å må thä ndå thikanitha one må tumia agio nä mwana aramå he kä thimå na tondå we gå tigwo å kä hoya tondå we wä na concentration yaku mwana gathi na harä na thimå haha rä itoä kana kå rä mang'ang'i makorwo maikarä te gå kå thimå-inä rä niä tondå nä njå nä nyendete kå watch nyamå cia nyamå na nyå mba rä å ngä hingå rwo na ä no tha ici nä å kuona mekå njä kä ra tå mahåa mä aka yakwa nä ndä renda kå rä a wega tå karati haha nona ä mwana arä a me gå kå fishers na tondå thimå ici tithondekagä rwo gå kå wonaga mwana kä rä arona nginya nä ararigwo tå katuni tuothe tå ramuonia kä koguo rä raria å horo wa legal rights nä aciarä kå tuonete moete mathege thä inä wa Kenya makauga nä tå hingä rwo nyamå ici thiä China wone matikoragwo na ngugu gå tirä ngugu China ndathiä te kuo ndengithä te å guo 2017 ego ndärenda kå ngugu kanyamå ngä rwo no we don't have ngugu here no thimå ä no kå reherwo yumä te kå u no nä ä kä rä two ngugu rä u niä nä ndärenda kå ria especially rå rä rä rwitå rä rwa gä kå yå nä atä tå rä ka tene manjenga kwä andå mendanä te må no ndungionire kana gatarä nguo na gaku kena nguo 10 woyaga nengera ng'ania mwana utarite uka
uriage ku uriage guku taru ni ndingitara meciria ndanaria macengo iyo ithika nini ndathia micii mingi kundu gwitagwo ufafa na aciari acio iko ni murendorera ni thengiu muno ni kuheirio arimu onao he mwarimu wakwire ndendete muno na head teacher wahuraga andu no nini anyendete ni gukiuhiga na mutumia ungi aya metagwo aya mathambagia ku messenger twamwita messenger ni ahurukirio horo etagwo Marion nake anjiraga ukawa boy tondu ni arona riu hijite gacwiri ni karendi no mwana ni mugi muno koguo ni ndimacokagiria ngatho mwarimu akanjiragira mandathi haria maya no kimwe ni giakwa uyu nake messenger akanjira Susani uka turia twanyayo ni tunyuite na ni twandeithirie na ni ndirakena muno ni governor Sakaja tondu we augire ni akuhe ciana irio iria vulnerable na ni aciheaga tondu kange midirariku na rotaracti acio no kuria gwitu thika ri kwi organization njegera heaga ciana ciothe the most vulnerable schools etagwo Macheo Children's Center no thirikari iraingira irauga atiriri ni kwambia kuhe ciana ki irio aikoro he kindu muthungu na NGO matendete ni gukuruhana na thirikari koguo ni mekaga atia ni meheragira thirikari ya Kiambu aria mwakiugire ni mukuhe ciana cia thika irio iria itangiona irio ri kakumukiriku kamakiriku twari uhoro wa ma ni mehereire nikio ndirakwira muthuri ucio witagwo Muiru na muri mwita haha mumurie niki kiu gia kuhutirie ni tondu niwe woyaga ciana iria ci street acoka mwanake omwe ateithirie witagwo Newton Kiari akimuteithia akimuharukia that passion ni uratugotera ciana ici ati o muthenya ku tondu ku ngoragwo Kianjau primary kia ndutu thiini ka thukuru twairwo ni athuri ega muno etagwo Kianjau society nikuo turatungania ciana ciothe iria tiriri njenga kana kauga taramenya undu karakwira wega taru turamerire assessment ya ciana icio ikoragwo different tumeraga macore ukamwira cora family yanyu ugukimenya kuria guothe gutari kwega ugakorwo ungikona wewe coretwo ni mwana waku nduri kiongo either mamu wanyu augaga we ndikwira nduri hakiri kana ugakorwo muko nduri we hatiri ugitiri ukoragwo na mundu mwacho nda kiongo ndeni we siria ru tokorwo uri mutumia wake amwiraga ndikwiraga wewe ndayura tuli mutu wewe ukana gacoraga mwana uguo igua auga na ni ndakena ati mawakiriri moyo uguo itagwo classical conditioning ugacoka gacoro nduri na moko umenye we hatiri handu mugwatanire na mwana ucio no ungikamera njora ugacorwo ugekirwo tai ugekirwo iratu itondo macorogo matari maguru umenye mwana ucio ndi muri na relationship nake ruko kwa tai maguru neke wega kiongo to ndiri kiongo we ta imagine utoi kindu buri ni uicora kumwe tondu ona maya ndumenya kuria twaraga maguru rukana kana gagacora garacora wega ungigathingiririo uguo gacukume nigegukwira simami usemanga baba nanga kichwa ama ata brother yake ana kichwa riu ri kana kanyitaga exactly uria wakera na ni ndakena ni tondu thirikari ya Kenya especially inywe makuma gotinde ni murauga best interest of the child ati mwana auga anko ameniguza amemfanyia tabia baya tiga kukiuga we acha kuharibia anko nini abomwetekie mwana ni etekio tuthie kure igotine tumenyage atiriri ni araritie maheni kana ndaremenya no we wambite kuingirio ku thini mwana ni agia tarubugo maindi gitongoretie na tiga njuge mahue ciana iria ciothe cina mahu na itikinyite miaka 14 bugoma mekiritwo no ni to boy age yao ithe mwana ucio ndaconorithio tondu ni uri kihithaihu muthuri ucio wikite oguo ri mwarimu ucio hi wikite oguo i cifu ucio wikite oguo muborithi ucio wikite oguo baba ucio wikite oguo i we ararega guconorithio niki mwana ucio reke ngwire njenga na ni kindu nditigirite ni kindu twitaga na githungu ACEs adverse childhood effects andu aya murauga haha ati maraikarana ni andu agima mareka mitugo ingi taramenyeka ndumurumirire akuhe uhoro nginya aria maihurite kamiti ndumurumirire akuhe uhoro riu gucoka guthondeka mind yo reconstruction iko editu muno no we taru ingi gwika undu njenga thaici wi mugima uguo ahota kuga undu ucio no kauhota kuweheria no mwana ucio kuweheria ni hinya na ndirari uguo tondu ariri kuri ithuothe haha tumite micii na twina ma cousins na twina uncles na aunties niguo andu ari ungirora marerirwo kwao haro
haro etahana haro iria twetaga tene ya Kosovo ungirora mucio wagaga irio makaga nginya nguo nginya thuruari makaga nyumba njega mama utangiringirwo kiama ni mwathani kana uthometa wa mbui wa gitau ugie na kaundu gaku enyiteire andu acio ona makuaga tene muno so life expectancy ikoragwo ithi muno no ri your basic needs is your quota basic needs basic as basic food shelter clothing ona nicio ndirahoya andu athika Kiambu yothe yaga gugendeithia andu athika kuria gwitu na turarogota irio cia ciana icio kick office yao haha ukiingira section 9 mariganitie na urithi kuria housing cooperative turakorogota irio ku turehere mboco iria cigwa kwiragia mboca turehere mucere tondu mwana uyu wiki andu tu tutiramwenda kuria mitaini ya Thika town tutikumwenda kuu turehere nguo cia mwana waku iria itamuiganagira turehere we are professional beggars murahota atia gututhukania tondu na ndorio tondu wa riri andu nao ni maganire na nigukwira niki he muthuri murata witu nake wina kanitha na akajia uhoro ucio wa turehere irio mundu tari irio mundu wina ciana ciake itarahota kuria itangiona gia kuria umuthi ukaoe mitu iri haha na gitunguru haria na kina haria kamehurithia bei Pastor Ben nduko kumuona agathia agetie irio gwakorwo he mutumia ukite na andu mahurithitie raini makoya mitu iri makinya hau nja kamanengera igana kaino na bandari inyu murahota atia na you know and they were complain it's good to talk na newega na nikio gwiciria andu matatrustaga ithio turahota ndiriri one thing ri Newton uyu kieri ri oeto ni afikikie kana kanini kugu mitaini tukurite nake kiandutu Peter ngae wa Jokiri ona sister yake kana njoete ru ni gakurite ri gegwa kwa college yakwa na kararuta wira wa hair dressing ri tukurire kiandutu ndenda ngoni gucoka mucii gwika wega mwiruri uyu githi tiwe director wa Afkik githi ndoya Newton uyu githi Newton ndona ni atwika mundu na ni atwika mundu wa bata acoke makinya na thutha wambui wa gitau githi ndaririkana gicagi giki na njeraga andu mangirora hindi metha ya kagoni ndafichirwo giki nyendetie nginya canga ni muciari gukwira na ria ndamenyire watho wakwa rights ciakwa ndathi sentence derire mami geria unjire nyendie canga ringi ngithi kumukuga gwa cifu etirwa kiro wanjiru wona wagiria wera mwana wendie canga ringi gukuhingira nginya karikia form 4 na university mami ndahutirie ringi ndanjirire nyenje canga ringi riu ri ni aciari igana na ni ciana cigana ciui rights ciao na mamenya rights ciao meguthiku okoro ni thukuru yo ndirakwire yake anjau ri nduraga ku board member for one reason strategy ndiko mutumia wetagwo wa Faith no ukona cabi niyo ciana ciothe cina thina ona ni ugucimenya taru ni mwana riri ukire hau na magatari ni wona magatayo ni basic health ni ukire hau ri ni urona piu mwana nginya gathuru ari ndariri niki kingi ndirabatara na hau ni ho twiragwo atiriri oko nginya ni makanithari rucio twina mucemanio munene muno thiini wa Thika na he mutumia nake witagwo Lina ucio nake ndete ciana tu uria ndona Pauline ha hendete ciana ni riria monire kanyamu kau ndekirire tondu ndoka guteithiririo Thika ni group ya Rotary Club Gong Road niyo yoka kundeithia kuria Thika ona andu meciragie hi no kura ndirenda ingiakirugamire tene andu ni mateithia ciana icio ni matikadeithie ndirakwira tumoi othe riu kindu kiria ugwati wi hariri ni mundu gwika undu na nduranyitana na andu aria moi na undu ungi njugi atiriri andu kwaga kindu twitaga compassion thairia Jesu ari nacio ri onaga thina ageka undu iguru wa thina ugu mundu ungi ucio urendia mitu akendia nguo akendia sanitary napkins tanierwo ena kirumi kwanja kuoya kindu kia mundu utangi ugamira hau ndenda tuikirie Hainjenga na Waihura guku Rikie na Nyuki nikuo gukuite mburi tatha njohi athuri gukomana na their daughters na civil no njohi even if you go to him it's useless akauga kuria na Nyuki kundu kuretwo Rikie
akauga kuu nikuo guthukiire. Wangu alichukuliwa na mwalimu na wakaniambia nisiongee juu nitaibika. Ugo mwalimu niwe wathukie mwana na uga mwana na ero dakarie. Yeah. Ucio ginake akauga good morning, ni wega ni undu wa Kĩmũrĩ, Ngai amũrathime. Nie wakwa akometwo nake nĩ ithe maita matatu. She is now in form 3. They are best of buddies. It's like a boyfriend and a girlfriend. I cannot do anything. Please help. Onego kuna namba yake. Tondu nginya mutumia uri ria muthuri na mwana makigeire nduguri yore thirikari tangira riu mutumia nake meciria make mahana ati tabarira ya Kĩmũrĩ 2248 niyo namba itu ya SMS tutumire. Twina ataramu haha, twina wakiri, twina ndagitari, na ici ciothe ciuria ni tucoka tumanengere makoro makiona no mangihota kwaraniria nake. Reke tuikerie. Ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithui. SMS iria ci haha ni SMS ina kieha muno. Tukwanjia neno umithikiririe. Hi Kĩmũrĩ, kindly na kind in capital letters. Tell us the court process in Endagaje. My 5-year-old son was sodomized by a high school boy. Too sad that the same boy had sodomized another little boy a day prior to this one. According to the police, a case zote mbili zilipelekwa kotini. The police told me that the first time si lazima niende kotini, atanicall kunijulisha date ya kurudi. It's now a week since apelekwe kotini. Nikimpigia polisi anipe date ya kurudi, ananishow file haijarudi bado. Ikirudi ataniambia. Then kijana eti alitoka on bond. How comes na aliniambia first time ni kusomewa tu, atasomewa mashtaka kesi baadaye. Hiyo ni tugucokia. Heugi nake uroga hai Inoro Dodora, kwena kana ka miaka 6 kairetu kana bakwa na kijana wa hiyo familia. Na huyu ndio wanakana juu mama ya huyu mtoto alikufa 2021. Haka katoto kameishi na mateso. Akona kabro na sio kahuyo mzee. Akauga ciana ici cikoretwo cigeikara thiini wa mitangiko miuru muno mateso, kwa kuwa hata mamake akiwa uhai alikuwa anateswa. Please wasaidieni, moyo wangu furahi. Uguciano a good Samaritan. Niguthoma ingi nyingi njamba ya wira icio ugucinitithaniria ciothe na riri njenga niguo twariria thuria na gaka na commonwealth njenga otwa njenga ngwiraga ndungithondeka hi foundation ya kuhanda mitiri kurenge no marametu as a business. So tutito togoroiga wewe na ngoro ya kwenda guteithia ciana icio no kurenge no marenda macokanirie indo tare biashara ndigwiciria hau he kihoto. You know, foundations are everywhere nowadays. Njega hena muthuri na ndona nyandikira no akinjira ndigake mugwete. No of course ndigikugweta we no ne njugi njega nya ku represent arume aingi arume aingi aria me kanyamu aigwa kanyamu me ha mirimani igotire ha njega ndio kani urio itago children's court. So mudu athitagwo ni gwika ate niguo ngurie kiuria kiria ndenda ukuria mudu twaragwo hau niki ni urere mwana waku koguo no agia mwana then umurere nduriroka wega tondu nikirega tumangorio guo ri uturia haria ni 50-50 kirega tuma no tini no ndenda kwaririria a responsible man tondu rakora riri njenga mundu tari kihariro kwa muhiano mundu ka mundu tai no hoti na mundu tai na ritwa ndakora mundu aramia mafundi twetwo haha ndu wa stigma no mundu we kanyamu so got we katiriri then njenga. So they are also predators women. They will target mundu we kanyamu kana ritwa acio nio maihuritio haha. Umwe njenga ajira ena atandatu ciana abitaga twarirwo igiri rirega igoti no arakorire riu ni ithathatu araciria gwaka mucii handu ha guthirania na atumia aya ri auga ndeherai ciana
ndicige nyumba handu tatwire atiriri niki giki gitumaga are there women maratargetia arũme for financial gains itondu we mwena ikorwo ti muthuri guori agire gutumira protection niki niguo ndagagiciare itiguo no acoka ugatwarwo hau tu towe watwarwo agaciara na njenga njenga agatwarwo igoti-ini agaciara na ndĩritũ akarokio kuo kamau akagethe okuo so atwarite different men haha mirimani morally tatwiri atia na megwĩka atia nĩ ũndũ wa harĩa ugire 50-50 idugire 50-50 so uratwara niguo nawe not ni ndari no kwenda gwa acio maratwara kuringana na nditwa kwaragia ta clarify kana ni ndera kwariria rumetu ndo wa muthenya wa Sunday niguo megwĩka atia na kwagire guthia atia tu njenga kuratwĩka atiriri we otwarĩtwo kana ta ya defilement uhoyo tukura muthenya tukakore jaji mutumia agora ke jaji ucio njenga nyegereire kiundu ta kiu kwa muyoro ni maruire na murume magiteana messy ingikore divorce na separation riu ningi ucoke utwike cira toy wa ciana ri no watworo mbere-ini ya jaji tigo uguo munogo ko kwina wakiri njenga ningi akwari mutumia nake ogereire maundu macio mundu mendai na justice theria kirima kiu kuri arume na nĩ wanengera kĩrĩma kĩnene nĩni no rĩu njuge atĩrĩrĩ reke nyambe njokie kĩũria kĩu gĩkũrĩtio process ya mũndũ athitangwo angĩkorwo nĩ andibairĩte kana process ya mbere rĩrĩa wona mwana nĩ andibairwo and God forbid tondũ itikoragwo ndeto njega mwana angĩdibairwo whether a boy or a girl kana ona mutumia kana ona muthuri wagerirwo wa mbere ugathii ukaripoti borithi iria ĩ hakuhĩ nayo wa report borithi ukuheo kindu gitagwo OB number waima kuripoti wagerirwo woe form ya P3 form uthie thibitari o uguo ndwagerirwo gwithamba uri o huana so how many hours immediately as soon as possible kungihoteka uthie thibitari niguo thimwo niguo ndagitari akirore na wihuririo P3 form na ndagitari akiandike medical report na ukige receipt cia thibitari aria monire undu ucio githie na mbere nio metagwo witnesses magirwo magathie borithi makandika kindu gitagwo witness statement hindi ria hakiri cie fresh hindi ria raririkana undu ucio angikorwo ni mwana ni ateithagio kwiyaririria ni mwana ndangihota gugitaririria uhoro no ru ni ateithagiririo uhoro wa mwana kwi kindu gitagwo corroboration of a child evidence maundu macio mothe makarekondo hindi ria mari fresh haya wa report kuria police station ni he officer heagwo case yaku niwe wetagwo investigating officer nake ni akoragwo na diary yake ya ku investigate muthenya fulani undu ni wokire ukithitangwo guku borithi ni ndathire nyumba iyo kana ni ndathire kundu kuu kana ni ndathire at the scene of the crime na ngiroro na ngiko na ngiko aga compile kindu gitagwo riri police file niyo ikoragwo ya mbere guthondekwo tondu yo niyo ina maundu mothe ina report ciothe ina witness statement ina okorwo ni mbica ina exhibits angikorwo hena nguo ci ndarure kana tuge ona nguo ciina thakame icio ciothe riu iyo yothe itagwo police file toima hau we mundu ucio akanyitwo ni borithi anyitwo kuringana na watho wa Kenya mundu anyitwo agirirwo gutwarwo igoti-ini within mathaa 24 unless anyitwo Friday unless unyitwo Friday akio wonaga rimwe andu manyitagwo Friday weterere nginya karuta kanyamu nginya Monday atwarwo igoti-ini the first stage ikoragwo a plea taking agathomerwo mahitia make kiria athitangirwo etagwo the charge ithomagirwo charge sheet-ini ukerwa atiriri we wetagwo mundu fulani muthenya fulani kaunti iriku mathaa maya handu hana ni wekire atia ni wekire giko kiu gathomerwo haya ukerwa atiriri ura plead atia ru ukaiga kana ni wetekera kana ndunetikira
ungiwe ni wetikira ugu sentence hau ukuthomerwo ringi uigwa ni wanyita kiria uretikira niguo ke uheo sentence yaku waga gwetikira you can either plead guilty or not guilty wa plead not guilty ru ni gukoragwo na kindu gitagwo bail and bond no ya sexual offenses ikoragwo ya bit higher na kuringana kana nyingi ni mwana we involved ru ukathomerwo ukerwo riu we ukuma maybe na cash bail ya 300,000 kana bond ya 500,000 na mundu wetagwo surety mundu ati ungiura ni agukwetha kuriori waima hau every time shiro rathi goti-ini investigating officer agirwo gukoro hau na akahakikisha nurandikana police file kwi police file na kwi court file watwarwo igoti-ini riu gwi file ingi ya igoti nio uheagwo riu case number ya criminal ikoragwo republic versus so and so koguo kwi file maita meri nikio riu andu matukana kaigwa ni file iri kwi etana reho riu gwi file iria ya police file na gwi file iria igoti-ini na ihanaine itihanaine igoti-ini kiahingurwo rita ria mbere ikoragwo na charge sheet tu tondu wa riri ici cie police file-ini ciguka igoti-ini riria cia produce as evidence uniguo cigo transfer yo ho no hakoragwo na thina na case nyingi maroka igwa file anga ni yorire anga he exhibit ciorire anga he evidence yorire no na maundu ta mau utari urero file ndiroka rĩrĩa file ni maita meri igoti of course koraga igoti-ini no ino ya borithi o muthenya every time ciro cio rathi igoti-ini police file yo yagirirwo gukorwo itwaritwo ku igoti-ini riria irathikiririo riu nikio rimwe wiguaga ciro cio uma wiguo umuthi ukerwa ati yayo ni we investigating officer danoka anga file ndinarehwo na riu file yo itariho ciro yo ndingi proceed nikio riu hakoragwo na maundu mau ma file cira ugathie na mbere nginya hearing andu uria wiguagwo wa mbere ni complainant na witness yake na investigating officer wa ciro cio no muhaka testify nikio rimwe wiguaga investigating officer ni transfer atwarwo borithi ingi anga kwina ungiurokire nona riu maundu macio ma ku hand over na transfer na ki eka hearing igathie na mbere hearing yathie na mbere twarikia mwena wa complainant uria ni victim na witness ake riu tugathie mwena uyu ungi wake wa defense nake akaheo chance defend na angikorwo na ira nake no amete riu tugathie submissions tugathie riu nginya judgment cira wa criminal kuringana na watho wa Kenya you have to prove beyond reasonable doubt ati mundu uyu ni ekite giko it has to be beyond reasonable doubt unikio ni haonaga angikorwo hena any doubt kana hena handu hena mathenya uguo unikio wonaga cira ugathie ugateanira nyingi kwi kindu twitaga chain of custody ni riri evidence no ikirogotwo from the crime scene igitwarwo borithi irahandwa how is it being handled nikio wonaga rimwe hakagia na mathenya koguo iyo niyo procedure ya cira ru warikio kaheo judgment no gasentencwo ru angikorwo ni wa found guilty ru kero we you have been convicted na kioho giaku ni giki ni maisha ni miaka 20 ni miaka 10 ni miaka 15 ru ukaheo kioho giaku ukuma hau akiuma angikorwo ni waremwo ku raise cash bail kana bond ugucira waku wothe wi rumande ukuya ro gathira na ndio ni kuheo wakiri wa thirikari kwiri aria makoragwo ho maheanaga pro bono no rimwe ni magaga nginya mawakiri magaikara uguo na nyingi we wita complainant onokorwo ni thirikari irakurugamirira kwina prosecutor mashira ma sexual defilement na rape ni hari kindu twitaga victim counsel ni wakiri ura represent ucio wa abuse no andu ingi matimenyaga wagirirwo gukorwo bado wina wakiri waku haya riu werekethie kuri kiuria giki wanjuria giki kihuana murima riu muthuri uyu wathitangirwo ciana igana 6 nathie akora atumia tofauti na maybe ni managerera undu toyo na gatikoragwo ari undu mwega tondu no andu aya turaikara nao society-ini no muhaka tumenye uria tuguko exist nao koguo wa mbere njugi atiriri uhoro wa rights cia muthuri na rights cia mutumia o toria njugire hau kaferefere ni equal responsibility
no tuge atiriri andu makiririte uria mariritaga no inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ kuria mwacemanirie na inyuĩ nĩ inyuĩ bado mũĩ twarie uria kuri inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ kuria mwacemanirie inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ kiria mweranaga gigacoka nyingĩ rĩu maundu mathiĩ tugaga maundu mathiĩ south mathiĩ ũguo uria matagĩrĩirwo mathiĩ nĩkĩo wonaga andũ magĩũka kũnyitana macati werera mwana ũyũ acati wakwa reke twĩke DNA kwĩ arĩa maigaga aca mwana ũyũ ti wakwa ndĩrenda amenye kana nĩ wakwa reke tũthiĩ tũgeke DNA koguo hĩndĩ ĩyo no ũrũmagĩrĩra DNA no ũrĩhaga no ũkũrĩha no ũgũkũrĩhĩra ĩni no ũgũkũrĩhĩra niĩ ndirakana ĩni koguo ũrĩa ingĩ advice athurie angĩkorwo nĩ ũrona he handũ hatarathiĩ wega ũguo hatarĩ no theri segemunege ũguo ũrĩa ingĩ advice athurie nĩ atĩrĩrĩ harĩ na option you can make an application uge haha ndirona he kaundu haha ũguo hĩndĩ ĩno aranjĩra ndiraririkana wega ndiraririkana wega tokorwo nĩ mũthenya ũrĩa ũcio mũthenya ũcio ũtararirikana wega koguo wĩna right ya gũ contest angĩkorwo nĩ wathitangwo ũrere mwana na nĩ ũrona haha ũguo he handũ anga hathire segemunenge wĩna right ya gũ contest wambe uge atĩrĩrĩ haha nyambe ndege for any avoidance of doubt twambe tweherie any doubt reke twambe tũrore kana mwana ũyũ nĩ wakwa koguo wa mbere wĩna right ĩyo koguo no wĩke DNA no nĩwe ũkũrĩha DNA rĩu sample yaku ndĩgũkĩoya na ya mwana ũcio mwĩke DNA nyina ndĩkuoyo aca ituwe ũrakania nyina ĩroĩrwo nĩkĩ sample nĩ yaku na ya mwana ĩrorwo kana they say 99.99% match probability this child is 99.99% not yours arekora mwana nararaga mundu form 4 koguo nĩ wega waigua he handũ ũtarona tata wagĩa na nganja wagĩa na nganja eka DNA weka DNA results nĩ igũtwĩra kana nĩ waku kana ti waku okorwo ti waku well and good angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna tha na mũndũ ũcio kũringana na ndũgũ ĩrĩa marĩ nake no ũgĩteithio ũkĩmenyaga we ndũrĩ baba wa mwana no wona ti wake then mũndũ ũyũ ũgũtwarĩte igoti mamu wa mwana ũyũ ndarĩ na right ya gũgũtindĩkĩrĩria atĩ kũrera mwana ũyũ tondũ already nĩ mwa establish mwana ti waku hau hangĩ njĩre athuri atĩrĩrĩ no rĩu rĩmwe athuri nĩ mwĩkoraga harĩa segemunege hau ũguo kona mbaya hau ũguo mũgatwarwo ũguo mũgekora ĩni mũgekora rĩu tondũ tũraria maĩ rĩu ũrĩa ingĩ advice athuri mũkĩavoidage situation icio iria mũrekora ũguo mũndũ ndakindĩrie gwake angĩkorwo wĩna mũtumia kindiria angĩkorwo maũndũ nĩ mathire segemunege na gũkũnja nĩ kũũru mũgĩtigana nĩ kũũru nĩ kũũru kũthũkĩte nĩ kũigĩrwo nyambo kũthũkĩte kũthũkĩte makĩria ĩtagwo mĩtego kwĩ andũ mekagwo target kĩndũ gĩtagwo target gekĩrwo ithabu ta rĩu niĩ ngarora haha ũguo ngona maiko ũyũ haha na nĩ for example ndĩraheana geka ithabu mũndũ ũyũ mũcara wake arĩhagwo mbeca ta cigana koguo ũgeka 1+1 ũkona na haingĩrĩ 11 rĩu we ndũramenya nĩ ithabu wĩkĩirwo wathekwo hanini ũguo watheka thekio nawe ũgekora but yet again ndehe haha harĩrĩ nĩma nĩ twagĩa mwana na nĩ ndamwanĩrĩ we ndirenda tũkorwo twĩ nawe no nake nĩ ekũĩ ndenda tũkorwo twĩ hamwe ũhoro ũyũ atĩ nĩ gwĩkora because again to no twĩthomete katho kidogo harĩa tũrĩthiĩ twĩtio affidavit of means atĩ we ũthũkũmaga kĩ na we ũthũkũmaga kĩ rĩrĩ mũnake aricoka haha andehere atĩ mũirĩtu wa wĩra 30 rent 100 mwana entertainment 60 ukareherwo kirugano keigana ne makuhea hana hotia watho ugaga atĩa tondũ haha niho arũme ingĩ marekora immediately waigwo mũndũ nĩ affidavit of means agatuĩka nda
akauga twaririe nja igoti yet you know constitution 2010 erauga 50-50 urengiuga atiriri wa mbere umenye mugitwarana igoti mutikuga ati mwana uyu twamugeirie anganaha anga ni gwikora twekorire anga tutiekorire anga tutiendaga anga ni ndamwirite amerie kanyamu karia kameragio ndameririe akirega kumeria ru mutingihema ngano icio mwana ni ndokire thu mwana haha ni ru inyu ni kuria mwekorire kuu ni kwanyu mwiri inyweri kiuria ni riri thu mwana ndariho mwana ithe ndariho mwana no muhaka akirerwo na mwana no muhaka akure riu hau niho hau niho ru mukurora tiramakania uria mwacemanirie kuria mwacemanirie na uria mwekire ndona tangiturugamira twina njenga ndirigatiriri niguo ndimuteithie no muhaka nyambe ndimwire mahari eri tondu wa riri no wagutwarire hau no wagutwarire unless in exceptional cases mwana katondo ni aruga mubango kwiria ni riri hau we tondu kindu gitagwo consent there was consent he kindu gitagwo consent and it was mutual consent kwari gwikenia by but mwana oka as an accident. No, it cannot be accident. It is not the outcome. It is not. It is not the outcome. Na keru arugate macho mothe tigana mo mwana na nikio ndirigatire tondu mwana ni okire tutikembia gucoka thutha turore mwana uyu okiri ate nikio nie ba mbere ndambia kumwira ma muna inyuo mukemenya yani wenda gututeithia tondu mwana eha ndiramuteithia mukemenyagirira mwana haha already riu mwana ni oka niguo choka arakuria affidavit of means onokoraga mo magitio kinya milioni 5 ni marori horo wa pesa kegwire riri bible ini Joseph na mutumia wa 45 ekiri atia kegwire ma Joseph wari kiguoya asa orire na ne ya musevire ndacokire gutwika the second in command of the entire land no that is the truth of the matter eyo ndiri ndawengi ni kura umundu oraga na maguru ure but you can stand your ground hona ni we korire ukahoragira mbere ura ukahoragira kadira tiriri whichever way mwana ni we ni ndatwaro igoti riu kumanagia na haha ri mutumia uria ni aruta wira kana muiritu ucio ni aruta wira na ndi wira ni twakinya haha affidavit of means ni twakinya haha ati na guo watho urauga 50-50 uigire 50 mono nani 50 mono ta tutware karugendo gaka Pauline uria guthiaga ni mundu agifaira mundu afairaga either ena expectation ciake kana eno uria standard ni wigwa rimwe ni maigaga mwana uyu standard kana kaiga okorwo ni andu matigana mwana hau gafairwe kaiga ati mwana uyu aramenyerete cukuru ya this standard aina international school or a good school kogo dogi muruta cukuru ino umutware public school ni ku affect mwana uyu kana cia kuicio ingi ithomagira Brookshire nikio hau haroragwo ati we ciana ciaku icio ingithe ndurahota kumatwara guku ona uyu tondu no waku ori okire no waku nake hagiro gwikara ki maisha otama otamau no ruwe wandika ori urandika niwe we wina right yaku tondu kiria gikukorwo kiandikitwo ni plint uyu akaiga rent arihago muiritu arihago iyo ni mbeca cigana entertainment shukuru ni mbeca cigana wagirirwo ka attach na ki na okorwo ni ta fee structure kana mbeca iria cirariho cia school fees then we wathitangwo etugeru ni muthuri uthitangitwo na we wina right yaku ufairaga kindu gitagwo defense wa mbere ukaiga haha ni maheni entertainment no ndingioka ngirigana wakere ukaiga uyo ni cira riu ni cira ukaiga atiriri uyo araiga ati ngoragwo na income ya milioni 1 ukaiga ona ndina maroni maikinyite kuma haha nginya Mombatha koguo nio na mbeca ya ndigaragirwo nacio ni ngiri 20 koguo ndire na milioni iyo muraiga ndinayo nona hau no ingi muteithia riu athuri matigetho ni mweyarie kaiga riu mbeca ici ni ndirerwo ni kiria ingihota nikio gigitagwo affidavit of means ukaiga kuringana na ni kiria ingihota ni ngiri 10 mweri no tatu ati affidavit of means agikorwo ni mwikaranagie ni urari horo wa separation ndirari horo wa separation kana haria wikorire tondu haha ndirerwo ndihe njenga cukuru ici kana mundu umwe warerwo ri
kata angitwara mwana cukuru cia muingi ikiri free riu urerwa ati hino nginya ati mwana athomere standard ino ri na ndahotete kuiga mwana ucio standard iyo kana ciana iria enacio hau kabe ndahotete guciga ciana ici ri urabocwo kuiga ciana icio standard iyo nikio ndiriga atiriri nikio uwe na chance ya gwithitura kwihatura yani hau wikitio hau wikorete wina kamwenya ga kwihatura niguo kaiga atiriri maundu maya mandikitwo hani ndingiho kuringana na uhoti wakwa ni undu fulani unake jaji akarora na nyingi bado the question is to encourage mediation. I'm also a professional mediator and a certified mediator with the judiciary of Kenya. Ni to encourage mediation. Hadu hagutinda kumukianika na nguo igoti ni na mukiharasi ciana ciukage ciuge we urenda guikara nao no na ruko organize ciana icio kwina kindu kiretwo mediation. Andu magaikara thi tondu makanywa kahwa makarianiria na mundu expert mediator tani to turaria haha metha-ini tugoka metha-ini tukerana atiriri ni gwagithire uria gwathirire ni twekorire riu haha we onokorwo ni ukindakariire ndukigwagwe hanini tukirere mwana uyu andu magakigwa na ni pole muno ni ndiakwirite ona nona no andu angi riu mukoragwo ni bitterness we kwanza ni wahenirie nawe ni ukunyona heka undu wa mwana ekorero nginya 18 years niri turitigana 18 years kuguru kuma hindi koguo mukimenya hau murathie kuingirio hau kamutego kau mumenyage wathie kuyoha miaka 18 ndo tuikirie na arua na twacoka kavoini tukuingira ici ci haha na again ni gwenda uhoro ndireigua ta turarikania tondu wa riri haya iriria ndiregitikira it's okay ni nguriha thukuru ni nguriha medical we ri hairio ri hanyumba niguo ni ndoya 50 yako na 150 yako we na soko one kadengiri ukakwenja nderuko na mwaje guikarania na mugie mwana hau ate ucio ni wanyu rugamira na ri jenga na mwana wakwa ri ndabati gutuka exposed kuri kimundu kiu ugakora mundu jenga ari mwana mwe ari kahigidegwa akiuga atirire unajua na mama na auntie mingi na manko wengi about exposure ya mwana to nukairo custody ri interactions cia icamba several iturako no njuge na ni acha ndaraga mwana wakwa kuonaga imundu nyingi ni nengero riu ndirere mutumia akwa agitikira na akoro kuuri kwina actual custody value alafu nyumba ni urarihio jeka na aroka icamba igoka kwenja nderu kwigangara gwikenia hau na ho ekirio ndaigo ngiurio ha ngorio onake akina mabata make mutumia ucio hapa na pale kaitwiki ni ngatho nyingi ni guikarania na ithuĩ tukaingira hau hagutiri hande to ni irehire mitheko ni twarekania na andu aya kwirika tutirikanĩtie tondu no nginya riu turaingira again tondu ni ndona na ciuria nyingi muno haha cia riri cia trauma cia tene mundu ana miaka 40 miaka 38 trauma yagereire still going through these cases. I might quote about adults who defile teens and then marry them to cover up defilement. They marry them only to abuse them in marriage. Oyo gakauga Kĩmũrĩ na gũcio oneno nĩtũkamĩarĩrĩria next time. Hi, I'm in form 3 na niko na girlfriend na ana sex every time. What will I do? Sitaki kuji-involve na sex na sitaki kumwacha. Naigwa Hi Kĩmũrĩ, mimi niko 19 years, nilifanya KCSE last year na nilikuwa na ball. Aki, you cannot imagine baby daddy anachukia huo mtoto sana. Hata Pampers hajawahi mnunulia mtoto. Mimi nasikia vibaya sana, niko na stress. Please help. Sinisi imwasiari ya toko tuwekwe. Hi Kĩmũrĩ, wazazi wangu wamekuwa so strict on me. Sifai hadi kutoka niende nicheze na marafiki. But now nimemaliza form 4. Yeah? Nikapata a grade yenye naweza enda college. Walikapata kunipeleka, nikatafuta kazi ya hoteli. Siku moja nikachelewa kurudi home, nikachapwa vibaya sana. Later on mtu alienda
mtu nilienda kuomba usaidizi akanipatia mimba. It was my first time having sex. Alikataa kunioa. Mtoto alizaliwa na mlea peke yangu. Wakili nisaidie. Akauga, please nisaidie niweze kulea mtoto wangu. Gusia leo nikihotokea mwonoyo arasaria. No ukiria nakio gikuwete horo nikio gike. Dero ku Mike guku gwetagwo Karura. Handu hetagwo Kagongo. Mwanake guciara na nyina munyinyi. Muthiri guciara na mwari. Muiritu kuhikio ne ithe. Mwanake kuhikia tatawe. Aguatia. Ora ndigo thitambere na icio ingi. Tukinya ndagitari. Andu ni marwarire na metikire. Na ni ndirahoyaga tondu inu yani ni murata gitu. Ndirahoyaga anyitwo mbaru biu. Wari ora wa muratha. Ani wa muratha. Naga tukumuto nake. Mwite tondu ni arenda gutiga indelible mark thini wa Kiambu County. Nugetha andu mahone. We una wakiri ona kondu thomire witu wira witu wa kansi na waihura na njengari. Githi acio ti andu arwaru. No andu acio ni ndirakwira njenga. Rumire na kihumo kiao. Wone maundu maria makoragwo ku tokorwo acio ni aria marehagirwo mamu wao mitugo yo ya tukikiugaga ya gukomania maka expose koguo ti undu mune nikionaga nginya taruraya ati uhoro wa gukomania ti undu munene mihaka ni yagire kirira ni kiagire ugitiri ni wagire wa mwana na wa mici na ihiko niki gitangingira na nindirakena muno ni kanitha iria ciitikirite igetikira asa wika undu gatarathi wega rekei twaranirie ni tondu ciana ici irakomania ri ni nyonaga tugitua muno kana hihi tutongoragio ni andu mataramenya niki mareka tondu tene riria kahi kagimaraga ona kairitu ni gaheagwo mataro niki giatigagio no igotire weragwo mo ru Mũthĩ ni turauga atiriri no sex education in schools tutigathomithie ciana uhoro uyu agakimenya riria arahutio na akinya miaka iyo kenda imwe ni tene ni 8 10 12 ena mwaki utahana mwaki uramwira atia taru he muciari wangenetie muno akanjira kaka kana gakwandikiraga kaboi kana kairitu uyu mwiri waku uyu ni hekaro yake ya Jesu Kristo Kĩmũrĩ atiriri mwaki wake ngehari wa mwiriri umwiraga atia ai auasa tutiri twaria hau riu ri aya nio mararega tondu uyu ni mwana wa mwarimu uyu wa mwana kanjura tani ni mwana wa wakiri uyu ni mwana wa pastor turarega atia tondu githomo giki he uria gikoragwo gicungitwo nugetha mwana uyu ahutio akamenya hau ndana hutio wega na akauga tene ni tene kana wewe muciari wero na mwana waku kona hena ka behavior gia nako gatari ga kawai taru no ni mwana urenda mwana wao opposite sex muno marenda guikarania tondu uhoro uyu wa kimwiri wihinya muno nikio wona mugihikora turira magerio kabisa ati ginya we mwana urohutio hau Ngai agituheire ha gutuma tugiciarane tukingihe wimwa haha tombo-ini he handu hetagwo pleasure center handu ha kuigua wega na hakoragwo hanyitanite na pati ingi ya tombo itagwo hippocampus iria igaga memory koguo no one kairitu kanyitirwo ge kanini kamwana kanyitirwo ge kanini wona gatuika ni gakinya haria riu ni gateenager mutiga ihota gukahu wari horo wa orientation yes ona orientation tondu riri aiko ahutirio kigua wega na ndonire ndeto eta injuru ndugakorwo na thina wa na waria nangi ukaigua ati wa huro cio ngi no ni ukambiriria mitugo iyo tene na nikionaga kuingi kuria kwina thina tondu andu mahutagio magietha irio mahutagio magietha mai magietha nguo ukona ku ciana itihutikaga ona muci ucio murero ucio wa ona pads exactly sex for pads itutikiri nacio na kio ndirakwira ni kindu kia mbere ta tuiritu ni kumethera tauru icio ciao nugetha ndugatuike wathi kuhoya njoke njugi atiriri njenga
nĩ wega athuri ya mekoraga nao meyũrie hihi hena kamũrimũ tũkorwo nako twagĩkorwo ndũnyuaga njohi tondũ kũrĩa wona matinyuaga njohi nĩguo wakiri ũkaigua mũndũ ũyũ hena kamũrimũ ngoragwo nako gaka ga kwenda njohi ĩno ĩngĩ nĩ ũkũbatara gũteithio no tũkĩraga ũndũ kaba ũyũ ũnyuaga kĩrĩa ũinũka kĩnunga ta mũthuri ũkĩra uga ati njohi ĩtio ndĩragĩkwĩra ũcio harĩa India kwira uri huthagira mahinda ma ona ni hinya no yokoragwo we hinya murebi kaingi ona ndari hinya ni kinua kinene na gukwaria muno ne toigathira na hau acio ni waingi makihenda ngio haria no uyu ungi ginya ndanyuaga ri no akanitha gatagatiri ena family yake yite wega ri niki giki kimugiaga na nikio ndimwiraga uhoro wa sex addiction ukorwo wina gathina ukona ri ugokorwo ritawetwo na no uguo taru ungibenda kumenya wina gathina kau wanyo no renda kuhutia urenda kujaririo kimoya uguo moko na uranda na njirenge that is tiger in me arumene bati gwikara about kakiri atumi yothe ukayona ayo takiroraga hari uracagura tikana timuiretu ticucu nikio uraigwa guku kurathima thina tamaya riu family no ngimirora no ikorwo ni kiundu gia kiruka no andu aingiri matiui neo neo turauga atiriri tiga igwiciria mental health ni ugurukia andu ara mema twakiri warume ni andu akuyaririria na kuyari ure yake yaririria ginya kwi mwana so wanyu ni uranyita riu ucio ni murimu agirwo ni kurorwo na ni muru gukira ginya wa njohi muratina na sanga exactly tondu riu wikoraga fiu wikoraga sex maniac sex maniac ona ni kuria mo matuikaga na mario munomo no sex addiction utari uri menya kana we bishop kana we Mũthĩ kana we pastor kana ke riu we murwaru no rafatara uke tugutware rehabilitation eko rehabilitate wate na ndirakwira ginya namba nene tugaga aya ni addicted yanga na njohi ni kiundu giki aremirwo ni kurwa nakio akiona riu no nyuagire kanya mundu uyu ngehitha no cio no akurage kwanja gikorwo ekitini kia iguru muno ida thirikari ni kana kanitha no akunine ndukamuthukirie ritwa tondu power yo na ithu atumia twendete power jenga ni wega uguo ndaigua wiroraga na wina iguru mukemenyerera mutumia wothe endete power muno one mundu reto CS MP tene ndwaragirio ta yoga turwa ati bishop ukaigirirwo nyamu yo atumia na atumia we cardinal exactly moderator exactly ndugikorwo na kamurimu kau ndagwita ati we wonaga indo ici ugakorwo tu no afu ina umakorwo na umatire na thina kwihotha kuri we kwihotha atumia ni ndakwira atumia ni mendete power turamita ati na gikuyu hinya na matu atuga ni hinya na igweta good tongerera igweta atumia naturally nikio igoro wa Solomon Daudi ni mendete igweta na onawe uhikite ni muthuri wina kanyamu arakwira oya pajero yona ki unaona gore marafutwara umakia tumia are wendie guoya umenye ndikuo no nyita mamenye we wao good na njira atumia ona muthuri waku kwanje na kanyamu woi ndikara ni kuhoya uri hoyaga na kufast tondu andå arä a maramå nä ingä må no å coke å tarä inyuä nä inyuä må kuaga må no tondå nä inyuä mwä njära nä inyuä mwä kå rä a mathare nä inyuä mwä rehabilitation nä inyuä må rutaga mawä ra ma thigari marä a må kuaga må no koguo tå rä o aingä atumia koguo nä tå ramå rå ä ra må no nä getha we atä na å rä a wakuo mũtumia nake nä ndä ramå hoera na atumia anyu kwanja makamå hoyagä ra na makamwä kaga wega nä guo ndä renda kuga tondå må tumia nake angä kå menya kå rora må thuri wake athuri by the way to me according to me because I am a boy child champion må thuri nä må ndå wa raithi må no gå korwo å gä ikara nake no akorire na gathä na kau ndakwä ra you're not weak ninyo mo believete mwini you're not tondu kwi muthuri utari wako manja aria twirorera tha ici ne mutumia wake na ringi mutumia akanderago ni muthaka tari angi no ndari akomanja you're not weak you accept it na nikio mugutwarwo kuria maundu muthenya no ukomata komagaja no ru atumia nao ni ndiramera atiri tondu kwi hindi giturai na article thini wa Nation Daily sexless marriages atumia onao ni ndimeraga uhoro ucio wa gutinda ati ukiuga aca guikaire na tondu mugikuyu ni ehingicirio teneri riria areheirwo kirikaniro ri akireherwo kirikaniro ni muthunguri na unduire wa muthunguri koguo akiro one man one woman one wife one husband tondu riu tene mugikuyu ebangite muno ona kana mundu muiru amenyaga mutumia wakwa mieri ino kenda ri na ni ndikigite ihuri
ngĩre Polini no mahitaji kidogo ndagira Polini harĩa rĩ rĩrĩa ũyũ nake ararera nginya kana gakinya gũkongithia rĩ niĩ macirai makwa rĩ no marekwo atĩa tondũ nĩ twehĩngĩcire rĩ nĩ ithuĩ tũthondeke haha tweingiri baba thĩ tajira terere tondu athi kwaria na arumeri akanithari acia kama acia PCMF na CMA nori gutamena thina wa kugia atumia ingi mangiheo rutha ni atumia mangiheo rutha ni kanyamu magaga ni tubesa athuri ingi ni anini muno ni no njugire ringi ni 3% no wali na atumia ori atumia ni oru matira mahero haru ndiretitwo njariria thuri andu na marakera muno ndiramera thuri muri na kirumi taikoro hena kana ogite handu na nduri wagateithira nduri wakaririkana na wina ciana ciaku haha na urona ikihingicanirwo ni ni njugaga ngai ni ngai wa waragania koguo atumia acio ni ndirauga atiririo nao wi kanitha wi haria mbere ni manu wi mwana wa muthuri waku ni agire kana kahana gaku ritho ni riake iniuno ni riake urarega mwana ucio aheo right niki no gacoka ngari atumia acio nao marahinyiriria rume tondu ti wega nyingi kumahinyiriria ati urahinyiriria mundu rume tondu ni wagia mwana wake that is nonsense according to me na we mutumia wiremetwo we na twiritwo maya moko maitu ma mutumia ma muthuri ni marathimi niyo na njuga korwa athuri makora ringi ta Wambui na mwana wake ni aramurira wega niguo we ndo he jukumu yaku eko ni ngumuheirio ni ngumutwara thukuru njega oya jukumu yaku ile ya baba agirwo ni kuingira no riu ri tutiraraniria twehingicire na tukiura na tondu ni tuori we nwitikitie athuri no magia na atumia ingi ati ni njitikitie githĩ ndo ndionagira kario ndundura uri kunjenga reke ngwire mathina manene ni ndura namo ni ciana iroka ukarora okay mwana nginya nio ithe na watumia na waria matenda kuoneka haifu ati matienda kuoneka mena thina matirenda kwira ciana ithe nginya no wathukie kindu gitagwo identity ugakorwo mwana uyo na nika famenya ithe ari murefi amenya ari na gathina kau ndakwira no getha nake emenyere atarikirwo ni kirori na ndakuite muoyo ndirakwira uguo tondu he kesi imwe ndahandurire na ni mutumia ucio na family yo ndimeraga tiga andu mendaga maikare maundu mao magiikarite meyumirie wone kuri atumia ngatha auga gaca ni agikuri ici cia kurarero unoria ni waku na ndamurora ni ururiria ni riaku ritho riria ni riaku ona iguru twina kirumi kwi ngai no ru haha ri ni horaigwa mediation taru ni ndemekete ya certified mediator no ndithi ya magotini na ndigari tondu makesi mako makasiri ni maingi no uguo niguo ndumagira mokaga haria hakwa ngamera riu niguo githirio ni moguo kurerwo thini wa watho na mbere ya ngai ugoro wa kihutu mwana uyu ni aciarwo ni wa Waihura na Susan no riu haha ri tutekuhinyaririria ri no ukorirwo wewe na uru muingi muno urenda ndige mutumia wakwa ndige ciana ici ciakwa nyingi njuke acio no ona turauga atiriri watho na gundu githi ucenjetie to gukiria atumia ona ori nikora arenda gwaku guthogothane piu guthire nikio turauga ungihota hingira indo ciaku wega plan tondu kwi mundu game plan na ndirakora mutikoragwo muri ogi gutukira ni niguo ndirenda ndimwire mutumia angigucorera ndwagitura ngende ndimwire no getha muhingire tulikuo muno mutiriku agikorwo mwina mathina mau mothe turaririria haha he gathina na ndakora ni boy child ri ndirenda tumumio haria na menye ati to nginya maundu maya to nginya can you have patience can you have tolerance no hote gukorwo kigena kindu twitaga self control no tukumufundithia ate tukufundithia ate this boy child no tukagikura tufatara horo cio reke gikuire no eri nyonaga andu ta maturi horo wa sex kana horo wa gukomania tari irio tari ngima na thamaki na githeri umenye na nigwenda njiri athuri na muiritu wothe kana mutumia wothe uranjirorera kana mundu wothe ukinyite miaka iyo na ni ingiragia maundu mau o ri urathi na Kamau Njoroge Kimani ki no guo retukania no gukorwo we murwaru uguthie kaburi tene marauga maisha no ma ni uraigwa ruthio miru ni mauge uguo no ni kura ni guthira na riu ndirarakara muno ni tondu ndirona ithui tuko turia kigu ta ithui andu airu muno ni tondu one thing tutiri mbeca cia gwika maundu mamwe koguo warwara HIV ona ndurahota kuria wega ndugikua tene niguo wona wakorwo ati ciana ici ni urendwo thomithie ciothe nduri na salary niguo nduri na means kuria ruraya gutiri kana kaga gakururu guko kuri children's protection
ngora iguru muno very strong mutunyago nginya mwana tocio ranjira ate nyina aragua mbuna hau mwana akamenyo it's inappropriate sexual defilement in its own way or abuse or environment mutunyago mwana waku goko Kenya na kaigirio system no menya ni turanina micii yo njenga in the next 8 years micii no ya ciana ni iraninwo nugetha mwana agathi agatwarwo na nitwikaga uguo taru ni ndibodi imwe ya organization igenda mugacira itagwo pendekezo ritu tuoya tuiritu tu no he mundu ucio mwiruri oya to boys uguo kuri andu mareka kaundu kao mwana waikara haha meri kenda tucoka tukamucokia kwao no rutondu twamucokia kwao ri no tuonaga hari ona kagap tondu wa mucokia Mathare wa mucokia Dandora wa mucokia kuria kungi no mwana uyu ri environment ndina cenjia mwaka uriku umwe na tugire kiria kihandagwo ni giikaraga muno koguo ni twagirwo gukorwo na micii thirikari inayo na erarano ni professionals tondu ngithita karia gaitu ke haria Thika nukona ko karia turari kuhanda miti by the way na facility ta icio ri nicio tugaga atiriri matituteithie tuingire kuo tondu undu umwe taru wakiria uga wathi ni wahe justice ni wakihe kihoto giakwa ni wathondeka mutwe gutura ringi njikaga maundu moru ma kumenarume kumamenereria gwika atia tondu ndinahona tu atiriri mutikireka tusemania haha next week ndeto ino ni ikire na tutie turarikia ndona haru ni akinyire atutware matura-ini mahe namba yaku namba ito ya wafishi ni 0722367619 0722367619 twikuria Thika haria Imara Plaza third floor na ndamwira andu a Thika ndamwita twarai kiria mugutuhe sukari mituki haria afkika haria ugu hakuina urithi housing cooperative tuteithanie nugetha ciana ici itigathokie biashara cia murenda kina ki ndauga turenda mutu wa curu turenda manyu curu rucini mundu ena matumbi make no atuhe mundu wina githinjiro ina nyama no atuhe mundu wina nguo cia ciana nginya mwana ukinyitie miaka 17 no utuhe ugikorwo na sanitary napkins tauro cia tuiritu tuhe thuruari ndu turawa ciothe na indo icio ona mwaturehera ri ciana ici tukiuga ati kaihona kwa thinde ya Christmas ri twina kindu tungimahe ona maiguni ni mwana wa Kenya. Asante wakiri mere kwa heri no mere haria mundu agukora tarutaya mena kesi to uyu wina kesi no yakana gake gusodomaizo ndenda rukahinyereria rume mere kwa heri thengio muno mwiroreri ungienda kunginyira no utume message kana utume WhatsApp namba ni 0724531610 jokere ringi 0724531610 thank you muno tu kiugete giathi kia wiki ino ingi tukiturikie horo uyu very nice development growth 0 to 12 tukenda utukire na migambo thigi matuma na ndagitari Susan Gitau nene gituhe namba na wakiri Pauline Mwaniki kiugo gitokia mwathani Thafuri 25 ithatu utire mundu ukwihokete ugaconoririo onari no aria mekaga andu oru hatari gitumire acio nio magaconorithio. Asante. Acio nio magakorwo magaconorithio. Hwaine hwaine ri umuthi kuria radio ri Professor Rotha athire Rotha kumaira agacoka mweri 4 February koguo umuthi hwaine tukona mhashimu wa Njoroge Wainaina ne cieni ni mwitaga ni MP wa Mami kuria mwana wake ni tuko twinake no ro wingi mwaka no athira njenga na maundu mamata macio horo wingi kuhanda miti na ki maundu matiganite na kamiti icemanagia atia tukwaria maundu macio state of the nation kuma thaa 4 nginya thaa thita cia utuku Tuesday twaitie na gavana Mutahi wa Kahiga twamwe magavana ma Magikuyu marahurwo niki ko tugakorwo nake thiini wa Kĩmũrĩ twi nawe haha Tuesday gavana Mutahi wa Kahiga no kuria rwa Asante ni gatho nyingi muno mutidie thayo SMS ne nyingi na SMS about 560 Onaga good morning Kĩmũrĩ myself I was sexually abused in brackets gang raped twice
and have lived in the shame all my life, but I'm still healing and even talking about it. I have a daughter, 3 years, and social to everyone, and I'm afraid anything can happen. We parted ways with the father and want to take him to the children's court because he does not support his daughter. Hi, please, mi ni mso kutoka Nanyuki. Please, uku likie. Na igwa likie ria kugwetetwo. Na sivu wako duko ule aletwo Kariuki. Sivu wako ule kudu Nanyuki hadu hegwetwo likie. Please, mudu umwe amwire ni turamwita na kayo kanene muno. Ndio arauga Nanyuki huku likie ndio mambo imechemka juu chief mwenye anaweza saidia ndiye huwa mlevi kila wakati. Sivyo ando akune ni marauga drathi wega uria kwagirire. Sivyo Kariuki wa kuria kundu gwitwo likie Nanyuki. Onwo please ni mundu muge amwire acenjie tafadhali. Hajenga wakwara higire thukuru na etitwo national school aroiga ndegucoka kuo ni undu wa homosexuality na ciana ciera arimo makagitira thukuru tuguteithika atia na ciana citu. Ici ni imwe cia ciuria na maundu maria muratwandikira kiumia giki giukite nitugathie na mbere na ndereti ino. Mutindie thayo mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime. Mwena uria ungi ni mundu gwitwo Haroni Njoroge. Muthuri ti Haroni no igwa kwanyu kundu gwitagwo Riki. Ndaigwa kuria Nanyuki ni gukwenda kurorwo. Kundu kwi mundu gwitwo Sibo Kariuki. To metagwo maabitha ruhonge rwa wathani wa matura ni mabati gukorwo mekionereria. Na riu angikorwo ni urakiregenyuka ndikio muingi ukiri hano ni njui mugambo wa Kĩmũrĩ na wakinya kuo. Ona ni njui ndwagite kuhiuria mucharisha mwena ucio ungihura rugutio ri mere kundu kukurorwo commissioner wa Laikipia tondu andu acio merunguru wa keri ni njui mugambo ucio ni auigwa. Asanti. Thank you. Mwatutwarithia wega na Derito na Susan na Pauline tukiaririria uhoro wigie ihoto cia ciana. Ngatho cia mwanya Jenga. Tuhiuke kuria tumurike uhoro wigie kigeranio gia KCSE riri kigeranio kiu kirathie na mbere na kiratanywo kuinikirira kiumia giki. Ministry ya Githomo yugite gutire wagarari munene wa watho wonekete no ria wonekete ni uramurikanwo naguo kuringana na watho. Akiaria ari gicigo-ini kia ubunge kia Msambweni kaunti-ini ya Kwale rucini ruru mwandiki mukaru ministry-ini ya Githomo Belio Kipsang augite kigeranio kiu gitafanitio na njira igwete thengia mihinga ya mbura ya El Nino. Kipsang ni atugiritie afitha wa borithi uria uroragirwo agitwara kigeranio gia cukuru wa Amahero kaunti-ini ya Siaya akiuga aragitirire kigeranio kiu kinyagia na muoyo wake na uthuthuria ni wanjitio wa gwethana na ageri ngero yo. Riu Kipsang akiuga mihango ya kumaka kigeranio kiu ni kwanjiriria orio kiarika na ona mihango ya kumaka kigeranio gia KCPE na KAPSEA no irathie na mbere. One of our examiners also who was marking examinations, and we thank these Kalen Kenyans who have given their best for our children. We also had an incident in Wajir yesterday where a chopper crash landed at the Wajir airport, lakini vile tulisema watoto wetu watajua mashule yenye wataenda kabla waende for Christmas. Siwezi sema mtihani itatoka kesho ama kesho kutwa, but I can say that we are on course preparing for our children to know how they have done. But the most important thing, because our schools are opening in January, is to make sure that they know the places they have been placed in good time so that they can prepare, the parents can prepare in school fees and all the other things. But I can give our assurance that we are on course, our teachers are doing a good job in marking, and we are on course to deliver on the examination.
Tugithie na mbere thirikari ni yaniriire kuruguria mitaratara ya uria igukorwo ikigitira ciana kuma kuri andu aria maracinyamaria kuhetukira nenda cia ukinyaniria riri thi yothe irakungwira muthi wa ciana. Kuringana na riboti irerekereirio ni Minister wa Wira na Gender Florence Bore hamwe na mitaratara iria igathikitwo ni kumbwo kwa ruhonge rwa mwanya ruria rugukorwo rukirumanirira na aria maranyamaria ciana ici. Riboti ino irekereirio riri gukoretwo na ritana ria kuongererwo kwa maabitha a ciana matura-ini aria magukorwo magiteithiriria guthingatithia ihoto cia ciana ona gucigitira. Kamenya mugundo ucio wari wa kindu gitagwo wa Feni Technical na sukuru ciothe cia technical cikorwo under the national government. That's why I came here today. Ndiko need permission ya mundu gukorwo project icio cigithie na mbere. Ndacokeria Ngai ngatho muno tondu ndari na thina muingi muno ndarigite ngateithia andu akwa atia. Nimetikaniria nani ati ni magirwo ko magiakirwo housing ne magirwo ko magiakirwo cukuru yo nigetha ciana citu ciothe cithiaga university. Reke okorwo ni uhoro wa gucinirira kana wa gwaka wa miako kana uhoro wa gutuika makanika kana uhoro wa gwaka ngari reke ona ithu guku gwitu thika karibaribi tukorwo nayo ira ni turona ni kurehe maendeleo ni gutuma kugie na mawira anake itumagie na wira na ginya ona itura rikure because they will create a lot of employment na yarika ni gutuma ginya area no etwike a modern town on actually na most of the facilities ni guka mwena uyu na githaka giki tondu riu tukiri na kiori ni twakena muno tondu ni tuona ati ni gikuoywo na ni tukugeria guteithiririo horo cio wa manyumba o hau ningi gatagati-ini kau ni tuona nyumba icio igioka gwakwo ni tuku anake itu ona iritu itu ona ithu atumia ni tukugia na mawira hau ni tondu turiokaga hau tugakiruga anake itu ni mekuheo mawira koguo itura ritu ni riguthie na mbere. Tugucunge muhera ni riboti icio ciakorwo igitukana iyo yauma riera-ini ni riboti ya Thika kuria aikari a itura ria Karibaribi gicigo-ini kia ubunge gia Thika makenereire waki wa nyumba cia raithi itura-ini riu na makiaria hindi ya kigomano gia kuoya mawoni iguru rigie tabarira ino. Aikari maugite ni undu ukumateithia kuona mieke ya mawira. Riu tugithie na mbere tumurike riboti ingi turi nayo kuria maabitha a borithi kaunti-ini ya Nandi ni maikitie ngono ekuirwo atatu aria marerikana gutongoria batoni ya ekinae aria maragagia aikari itura-ini ria Kapsabet. Komanda wa borithi wa itura riu Morris Okul augite borithi ni maikitie ngono ekuirwo ya kuria kana marehithite itura-ini ria Langas na oho makahithukia indo itiganite cia uici hamwe na matharaita maria marahuthikaga gutabania waganu ucio. Okul augite methanite na ekuirwa ya thutha wa ciiko cia wikinae tauni-ini iyo ya Kapsabet kuongerereka na gikiro kinene. Current technologies which are currently in place to track the culprits are good enough. Of late, we tracked a particular suspect to our neighboring sub-county. That's an issue. He later led the officers to Langas Estate, where two suspects of housebreaking implements and also some of the items which were stolen from our area. Tugucokerere riboti iria tuguguthomeire hau kabere igie kugitira ciana. Thirikari ni yaniriire kuruguria mutaratara uria ugukorwo ukigitira ciana kuma kuri andu aria maracinyamaria kuhetukira nenda cia ukinyaniria riri thi yothe irakungwira muthi wa ciana. Kuringana na riboti irerekereirio ni Minister wa Wira na Gender Florence Bore hamwe na mitaratara iria igathikitwo ni kumbwo kwa ruhonge rwa mwanya ruria rugukorwo rukirumanirira na aria maranyamaria ciana icio. Riboti ino irekereirio riri gukoretwo na ritana ria kuongererwo kwa maabitha a ciana matura-ini aria magukorwo magiteithiriria guthingatithia ihoto cia ciana ona gucigitira. Over 50% of children have faced at least one form of violence in their lives. The consequence of these forms
of abuse have far-reaching negative impacts on our children. We therefore have a duty to promote and protect the rights and welfare of children in all settings. Children, they are innocent. Wewe ambao unatokea kuona ati unataka kudefile huyo mtoto, shame on you. Watoto ni wetu wa kupatiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tuwadinde, we give them an environment that is very conducive for them to thrive and to grow. We empower them as a community. Wakiona watu wazima wasio wanaogopa, wakiona watu wazima wanajua ni wa kuwadinda na wa kuwatendea mema. Nao aikari a gicigo kia Nyatike kaunti-ini ya Migori ni makaire thirikari makienda mateithio na cioro cia guthamathamio amu iria mari nacio cia marima ni cianjitie kugwa kumana na mwaraho. Aikari maugite giko gia cioro kana giko gia cioro kiratukana na mai ma mbura na gucungirira kuongerereka kwa mirimu iria yumanaga na giko. Aikari makaire thirikari ya kaunti makienda imakire thibitari hakuhi nao kuona matumaga ngendo ihu gwetha utungata wa ugima wa mwiri kinyagia kana kinya tari umagumirwo ni mirimo iria yumanaga na giko. Hata wawezi kuenda kwa choo, lazima wachukue jembe waende walime, unalima, ukirudi unapata maji meenda nayo. Sasa tuko na shida ya choo. Sasa tunaomba tu governor atuletee hospitali karibu. Hizo vitu zikifanyika madaktari tunawapata karibu. Jua hauwezi tembelea kwa maji tena mpaka Luanda huko ukienda kutafuta matibabu. Sasa ikiwa hapa karibu itatusaidia. During this time there are a lot of diseases that attacked us, especially cholera and typhoid. Uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa-ini riri na nyuma haha handu-ini ha Kate Muthoni na no gucoka ringi riu na mohoro macio na mangi maingi ciehanda thaa 7 hindi yo ngukorwo ongirugamirira Kate Muthoni uria wambite guthie kuhumuka o hanini. Tucemanie ciehanda thaa 7 ugie na muthenya mwega.